Geithio nĩ mũhecimuwa wĩtagwo Gĩkama wa Mwaũra. Thengiũ mũno Gatonye, na ngacokia ngatho nĩ mweke ũyũ, ona ngacokeria Ngai ngatho nĩ mũthenya mwerũ agĩtũhe tũkene na tũcanjamũke. Na nĩ njĩraga andũ maita maingĩ, ona bũrũri ũngĩkorwo ũhana atĩa, nĩ kũrĩ na kĩrĩgĩrĩro as long as nĩ twokĩrio nĩ mwathani. Nĩ kuonania ndarĩkanĩtie na ithuĩ ta andũ kĩũmbe, na ndarĩkanĩtie na bũrũri wa Kenya. No tuoneka tũikarĩirwo nĩ maũndũ, no Ngai ndarĩkĩtie na Kenya na ndarĩkĩtie naniĩ ndĩ ta mũndũ kĩũmbe. Ngagĩcokeria mũthikĩrĩria wa Kameme ngatho nĩ gũtũhe matũ make na gũtũhe ihinda rĩake twĩ ta baratha. Na Gatonye wamũkĩre ngeithi kuma kũrĩa Gatanga wa Kadeshi nĩ akũgeithĩtie. He atumia a kũrĩa thoko ya Ruiru matongoretio nĩ Wangandi mendagia nyanya na itũngũrũ, na ona ũngĩthiĩ thoko thaa ici kũrĩa Ruiru radio nĩ Kameme me baratha kwa ihinda rĩrĩ, na nĩ gũkoragwo na siasa nyingĩ mũno, no ngathĩti nĩ kĩhotanaga. Kamau wa Ngumu arakĩnjĩra ngũgeithie na ngeithie baratha ĩrĩ yothe, na njuge Gatonye harĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩthakwo naguo na tũtirĩ twakorwo naguo bũrũri-inĩ. Kuma rĩrĩa Kibaki kana the late Kibaki oire ayukirie ũtongoria wa bũrũri mwaka wa 2002 nĩguo twekire gĩthurano, no aigire atangathi kwarĩ Dithemba, agĩtangatha mwaka wa 2003 Januari nĩguo tũgakorwo na gĩthomo gĩa primary gĩtekũrĩhwo kana gĩtarĩ na marĩhi, ti gĩa bure, gĩtekũrĩhwo kana gĩtarĩ na marĩhi. Kuma hĩndĩ ĩyo gũkoretwo na gũkũra thĩinĩ wa sector ya gĩthomo. Tũkiuma gĩthomo gĩtarĩ gĩa kũrĩhwo thĩinĩ wa primary, Uhuru oka tũkĩingĩra kinya secondary ndĩgũkorwo ĩkĩrĩhwo, na tũtirĩ twakorwo na handũ hena hiccup rũhonge-inĩ rũu, tondũ gĩthomo gĩa thuku, gĩthomo thĩinĩ wa bũrũri o wothe nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩrehaga andũ kuma matũra matiganĩte, kuma ngathĩ itiganĩte, gĩkamaiganania, tondũ ithuothe tũrarehwo thĩinĩ wa thukuru, tũrarehwo thĩinĩ wa secondary, tũkarehwo thĩinĩ wa university na tũgathoma at par. Koguo nĩkĩo gĩtũigananagia. Na nĩ wonete nĩ gũkoretwo na gũkũra kwa rũhonge rwa gĩthomo kwa ihinda iraihu mũno, na ũhoro ũcio ũgakorwo ũgĩthiĩ na mbere atĩ nĩ ũrona kinya minister oka hena marekebisho areka, no ũririkane Matiang'i kũu, no ũririkane the late Makũhe kũu, ũkona nĩ kũrĩ na maũndũ marathiĩ na mbere. Ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmĩte thirikari ĩrĩa tũrĩ nayo kĩndũ gĩothe makorire nĩ mendaga kũrehe mabadiliko kana nĩ mendaga kũrehe changes thĩinĩ wa sector itiganĩte. Kĩndũ kĩrarutaga wĩra na nĩ ũrona nĩma nĩ kĩraruta wĩra, rĩu ningĩ nĩ kĩanjĩrĩria gwĩkĩrwo mageca. Na ndĩraiga ũguo nĩ tondũ wa kĩ? Rora Gatonye, tũkoretwo, thirikari ĩkoretwo ĩkĩrĩhĩra ciana mbeca cia kĩgeranio. Gũgĩthio mbunge last week but one, gũkĩonekana mbeca icio itirĩ ho. Kinya mbunge, ambunge arĩa marĩ kamĩtĩ-inĩ ya education makĩmera, makĩra the current, the PS current wa ihinda rĩrĩ rĩ, ũrĩa ũrarĩ gũkũ kwa immigration etagwo Bitok. Akĩrwo tũtigũthiĩ na mbere ũtegũtwĩra mbeca ici kũrĩa ikuma. Rĩu ndĩraigua he ũndũ mararũmanĩrũmire mbeca kũndũ gũtiganĩte, no matinacokia budget ya igeranio thĩinĩ wa budget ya rũhonge rwa gĩthomo. Na no njĩre maabitha arĩa makoragwo makĩnyita itemi na mũtongoria wa bũrũri, no tũthake na maũndũ maingĩ tondũ nĩ tũgĩthakĩte na ũgima witũ wa mwĩrĩ, tũgathaka na maũndũ maya mangĩ mothe, no tũmenye ciana citũ irokaga o kĩroko o kĩroko, o tiga holiday ithatũ makoragwo nacio, mathaa marĩa maingĩ makoragwo thukuru. Tũtigathake na gĩthomo gĩa ciana citũ. Tũraigua arutani anene makiuga ona kwĩ mũndũ ũramũkĩrire ciringi 87 as a capitation ya thukuru ng'ima. No marĩagire 10. Ũcio ũngĩ arakorwo na 387. Rĩu no wone rũhonge rwa Ciringi 387. Ti ngiri magana matatũ ma 87. Arora ũguo arona twatũmĩrwo magana matatũ ma mĩrongo ĩnana na mũgwanja. Nake Kisumu ngiri inya. Yes. Rĩu ũngĩrora maũndũ maya mothe rĩ, onokorwo no tũkiuge maybe nĩ ministry ĩkĩrĩ na maũndũ maya rĩ, the buck stops with the president. Na nĩ aroraga honge ciothe. Na wega wa president ũyũ twĩ nake nĩ atĩ gũtirĩ honge atoĩ, gũtirĩ rũhonge o ruothe rwa thirikari ndagĩtarĩ William Ruto atoĩ, nĩ aciũĩ ciothe. Koguo angĩkorwo nĩ ma ndagĩtarĩ William Ruto nũĩ rũhonge rwa gĩthomo, Tũrorere nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Tũtikwĩra Bitok na tũtikwĩra etagwo Ogamba Migosi, the minister. Tũtigũtinda tũkĩmera we tondũ nĩ ũkũĩ guothe rĩ, rekei tũrore capitation nĩkĩ kĩna thĩna, ũhoro ũyũ wa igeranio nĩkĩ kĩna thĩna, tondũ gĩthomo nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩtigarĩte kĩna value ona kĩngĩtũma tume gũkũ bũrũri-inĩ tũgakĩrute mawĩra ma bata na kũu nja. Okay, thank you. Ketugeithio twambĩrĩrie na wakiri. Ũtũgeithie no twĩre kũhana atĩa kũrĩa Mũnyange, kũrĩa Othaya, nĩ wĩrĩgĩte gũcera kũndũ kũu. Thank you mũno bwana Gatonye. Nĩ njũĩ kahinda-inĩ gaka rĩu o ũguo twambĩrĩria baratha twĩna ngiri na makiri ma andũ mambanĩrĩria na ithuĩ. Sure. In Kenya and outside. Andũ aingĩ mũno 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 kũrĩa kuma kũrĩa Mũnyange mwena wa Othaya, na to Mũnyange rĩu rĩu ona ndiaragĩrĩria ũhoro wa Mũnyange as such, no ndĩrakĩrĩ kuo weekend ĩno yothe kuma o Wednesday twauma baratha ĩno ndũrĩte kũu kampĩte kũu and Othaya yothe nĩ mũgeithĩtio nĩ andũ aingĩ mũno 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 mũno. Niĩ njĩtagwo wakiri Thuku wa Thuku wa Wahome, no ngĩĩtaga Wahome Thuku. Gwitũ nĩ kũu Mũnyange mwena wa Mahiga. Andũ aingĩ mũno nĩ mamũgeithĩtie, nĩ ũgeithĩtio nĩ andũ a baratha ya kũrĩa mwena wa Kagonye, ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Waititũ hau. Kageithio nĩ mũtumia ũngĩ wĩtagwo ti Waititũ ũyũ Ũgĩte Ũiguaga Waititũ. Kwĩna njera na hau hanyu. atongoria baratha kũrĩa kamĩtĩ. Waititũ mũthuri mũrata wakwa mũno atongoragia mena mũtumia ũngĩ wĩtagwo nyina Joshua baratha handũ maikaraga na makamĩthikĩrĩria hakuhĩ hau hakuhĩ na Kagonye High School. Nĩ ũkageithio nĩ mũtumia ũngĩ wĩtagwo nyina wa Cira wa Batia. Nyina wa Cira wa Batia nĩ mũtumia aikara handũ ta Kagũndũ mwena wa iria-inĩ. Ũkageithio nĩ nyina Kenyatta, mũtumia mũkeni mũno kũrĩa mwena wa Thũngũri. Nginya nyina wa Kenyatta. Gwitũ nĩ kũrĩ Kenyatta. Okay. Nĩkĩ mũhana ta mũrathite? Ũkageithio nĩ young, nĩ twacemania na andũ aingĩ a gĩkundi gĩtagwo Young Parents a Othaya Parish. Rĩu nĩ Othaya Parish. Kanitha-inĩ wĩtagwo John Bosco harĩa Gatuya-inĩ. Ũkageithio nĩ mũthuri ũngĩ mwena ũngĩ wa Karĩma na kũrĩa handũ hetagwo Gĩathenge, ka shopping center ĩtagwo Gĩathenge, handũ hega mũno. Ũkageithio nĩ andũ a boda hau matongoretio nĩ mũthuri wĩ hau wĩtagwo Comba. Koguo nĩ ũgeithĩtio na andũ aingĩ mũno, na nginya na gũkũ gwitũ Gĩtengera tũngĩthiĩ ũguo na baratha nĩ ngũthiĩ ngĩririkanaga nũ nao. Sawa, Na sawa. tũkoragwo tũkĩmera atĩ baratha ĩtarĩ ĩrambĩrĩria nĩ tũkoragwo tũkinyĩtie ngeithi icio. Ona rĩmwe tũkinyagia o mũthenya ũcio mwatwĩra tũgeithanie. Koguo karibuni sana, tũthikĩrĩrie na twaranĩrie. Tũkaga gũkũ nĩgetha tũcokanĩrie mĩario ĩno tũrĩ hamwe na tũiguithanie. Na reke njuge kaũndũ kamwe, nĩ njemanagia na andũ aingĩ na kũu gwitũ tondũ thikũ ici nĩ ndĩreka campaign mũno. Manjĩraga atĩrĩ, ĩ Wahome ũyũ tũrona haha nĩwe ũkoragwo baratha, tondũ rĩmwe nĩ maremagwo nĩ kũnyitithania the face and the voice. Okay. Ngamera nĩwe ũcio, na hatirĩ gũtirĩ Wahome Thuku erĩ Kenya ĩno, it is just one, na nĩ niĩ. Na ngakena mũno nĩ gũkorwo mũrĩ arata akwa na nĩ ndĩmwendete mũno na nĩ tũnyitanagĩra gũkũ. Thank you, Thank you so much. Asante sana maitho ma bũrũri mheshimiwa Ikonya Koyotia ũmũthĩ. Nĩ kwa mũno rũcinĩ Gatonye, na wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo na gũgĩtũkinyia gũkũ. Na njuge nĩ ngoretwo njĩkũ observe mũno, na oro Wednesday he roho ũrakũharũrũkĩra hingo ĩngĩ nĩ wanyitirwo nĩ kĩũndũ kĩa rwĩmbo. Ũmũthĩ nĩ ũhunjĩtie mũno, nĩ ũgwetire kiugo gĩaka ngoro yakwa mũno. Oh, nĩ ndahunjia. Rĩu ĩna maũndũ marakũthiĩ magĩkumaga. Ndiramenya nĩ ndiũĩ kana nĩ roho wa kĩengei kĩrĩ igũrũ rĩaku. Ndiramenya nĩkĩ. Ũgakĩruta gĩcunjĩ o kĩnini ona akorwo ti gĩa ikũmi. Nĩngwetha gĩcunjĩ ona okorwo no Ona akorwo kĩmwe. no kĩmwe. All right. Amũkĩra ngeithi kuma kũrĩa gwitũ Kiambu, nĩ ũgeithĩtie nĩ mũndũ ũrĩa ũgwĩtwo ithe wa Mwai Richard akũgeithĩtie mũno. Athuri a kanitha wĩtagwo OLF, Our Lady of Fatima, matongoretio nĩ Njui a kũrĩa Ndumberi makũgeithia. Ũkageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Engineer Mui ekĩraga lift. Okay. Nĩ mũndũ wĩ gatũ. Na mũthia biũ biũ biũ, ngwĩre he mũthuri wahete ngeithi last week, mũthuri ũkũheka gĩtĩo mũno mũno ũgwĩtwo ithe wa Kamau, tũmwĩtaga Njigĩ wa Kamau kana Ngĩkam. Okay. Na nĩ tũramũrutĩire wĩra na mũndũ ũgwĩtwo Gathuki mũndũ gũkũ O Gathuki gaka gaitũ. Ĩĩ gaka gaitũ. He mama wao tũrahoyagĩra thakame Saturday. But unfortunately, unfortunately nĩarahurũkire. Etagwo Joseph Mbũrũ wa Kamau wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gĩtiha kũrĩa Gĩthũngũri. Okay. Na akahurũkio mũthenya wa Tuesday 3rd June. Mwĩrĩ wake wĩ kũrĩa Nazareth Hospital na andũ maragĩtũngana kwao Gĩtiha oro mũthenya kuma 5. Koguo ithe wa Kamau kana Gikam mũthuri ũkũheka gĩtĩo mũno, amũkĩra pole citũ na andũ acio. Mũthuri ũcio nĩ mũthuri njũĩ ũcio Joseph Mbũrũ wa Kamau, ndanathiĩ kũmuona, koguo makiigue baratha nĩ yamera pole. Okay. Na nĩ tũgũkĩnyitanĩra nao tũkĩrĩ hamwe. Asante. Actually we niwe ũratwambĩrĩria ndereti itũ rũcinĩ rũrũ, na tũrenda kwambĩrĩria kana njũke ngwĩre kĩrĩa tũrambĩrĩria nakĩo o thutha wa ndagĩka ĩmwe. No ndatirie nĩgetha ngwĩre Zenka no marakũnengereria ngombo, na ngombo icio ũranengererio gũtarĩ gũtangwo mũno, no magũkombere nginyagia ciringi 200,000, na Zenka magakũhe mweke wa gũcagũra period ya ũrĩhi waku wa ngombo na ngombo ĩrĩa ũraigua nĩ ũbataire. Okay, nĩgetha Zenka ũkorwo ũkĩamũkĩra ngombo icio ũrabatara kwĩyandĩkithia, na ũkĩyandĩkithia ũkũheana namba yaku ya kĩbandĩ, na ũcoke wĩhũre kabica karĩa getagwo ga selfie. I am going for the taste of life. Duta, time for breakfast. I don't want any. You will want onja. It's so good. Mom, it's better than butter. Perfectly salted. Melts in your mouth just like butter. It's better than butter. Onja margarine from Pwani Oil. Better than butter. Nibs Technical College. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, nĩ Alan Njenga kuma Nibs Technical College. Kũrĩ mbeũ njĩthĩ, matukũ marĩa tũratũra marĩ na moritũ maingĩ. No gũkorwo ũrĩ graduate wa college kana university na ndũrĩ wagĩa na opportunity ya kũrutithia kothi ĩrĩa wathomeire wĩra. Amwe aitũ nĩ magĩte na mathĩna maingĩ ma stress na angĩ makagĩa na depression. Nibs Technical College nĩ tũkwenda gũkũmĩrĩria atĩ ona rĩrĩa Nuhu akaga thabina gũtiarĩ mbura, mbura yacokire kura thutha. Mũgĩkũyũ akiuga gũtirĩ yuraga na ndĩkĩe. Nĩ wega ũmenye atĩ mahinda maritũ matitũraga. Philosopher wĩtagwo Vivian Greece oigire atĩrĩ, life is not about waiting for the storm to pass, it's about learning to dance in the rain. Ĩtĩkĩra kũhũthĩra ũũgĩ ũrĩa wĩnaguo gũ create some form of income. Ta mbeũ njĩthĩ, rekei twĩrute na Nelson Mandela ũrĩa arĩ njera South Africa oigire atĩrĩ, always choose hope over fear, optimism and cheerfulness over despair, and faith over doubt and disbelief. Tũcerere Thika Road Campus, Ruiru Kibo, ona kana Nairobi Campus, Agro House, ngoroba ya kerĩ, along Moi Avenue, ona kana Ongata Rongai Campus. No tũhũrĩre thimũ 0 111 030 100 kana 0721 107 701. NIBS Technical College, developing character, skills, and competence. Haya, ke tũcokererie thĩinĩ wa baratha. Na ũririkane kũrĩa gwa Total Energies nĩ ũrahonokia mbeca na ũkahonokia mbeca na njĩra nene, tondũ we wathiĩ kũgũra oiro nĩgetha wĩke ngari yaku service, ũragũra gĩbũyũ kĩa lita 5, lita ĩyo ĩngĩ ya gatandatũ ũkaheo free. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrathiĩ na mbere tondũ mena promotion ĩretwo beba beba na rubia, na haha tũraria ũhoro wa ngari ya ndithũrũ, ta ngari ĩrĩa ũkoragwo ũkĩruta nayo mawĩra maku ma ũkui wa mũingĩ. Ngari ta cia matatũ ihũthagĩra ndithũrũ, ngari ici cia pick up, marori, ngari icio ciothe, wagũra kĩbũyũ kĩa lita 5 ũkaheo lita ĩngĩ ĩmwe free nĩgetha ũgakĩrĩkia wĩna lita 6. Haya, ndeto ĩrĩa tũrambĩrĩria nayo, na ndoiga tũrambĩrĩria nawe mũheshimiwa wa maitho ma bũrũri, nĩ ndeto ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩrio mũno kuma hĩndĩ ĩrĩa aini a gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya maronekanire kũrĩa mwena wa Karen, na monekana ona magĩtunga nyĩmbo, amwe nĩ ndonire makĩina nyĩmbo, na amwe ngĩoigua makiuga SHA nĩ ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra, na magĩkĩaria maũndũ maingĩ. Ndeto ĩyo nĩ yacokire gũthiĩ gĩkĩro kĩngĩ tondũ andũ especially arĩa magĩkoragwo makĩrũmĩrĩra aini aya na arĩa mathikagia nyĩmbo ciao nĩ marakarire na makĩmaruma. Amwe nĩ ndĩrona marumĩtwo mũno, andũ makĩmeta thigani, makĩmeta tũkũnia. No rĩu ndeto rĩu ningĩ nĩ hanĩte ona nĩ yoete mwerekera wa gĩciaca thutha wa mĩario ya ũrĩa warĩ deputy president kuga aini ta aya mabatiĩ gũkorwo makĩgũmĩrwo, makĩgomerwo na mĩtambo yao agĩkorwo nĩ ya YouTube, andũ makorwo makĩmunya na moime nĩgetha monanie mathũgũta mao, tondũ aini aya atĩ nĩ marathiĩ kũnyitanĩra na thirikari ĩrĩa atĩ ĩkoretwo ĩkĩmahinyĩrĩria kana ĩkĩhinyĩrĩria andũ. Ndĩrenda tũrore ndeto ĩyo na twĩyũrie, aini aya gũkĩrĩrwo he kĩhoto? Ndĩraigua nĩ makenagĩrio o mũndũ 50,000 50,000, no ithuĩ gũtirĩ twĩkĩte mbeca ngacioka ikĩrĩo. Ĩno menye nĩ ti 50. O maneirwo cigana? 49 ũrĩa waneanaga nĩ arutire ũmwe ũmwe mũtĩ. Oh. Tondũ ũranyita ndeto ĩyo. Ndirĩ ndĩranyita. Koguo nĩ marekagwo Mũndũ acokirie kũmarenga ũmwe ũmwe. Marekagwo finders fee ya gũtwarwo. Oh, koguo no marũganagio nao kũu. To gwĩbanga wĩra. Okay. Ti kũrũgio nĩ kũrĩha tondũ No, nĩ kũrĩha tondũ rĩu nĩ ndĩragwĩkĩrĩte list. Ndĩrakĩhũra thimũ. Okay, one, reke njuge atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda kũrora ndeto ĩyo na njĩra njarie mũno, tondũ ndeto ĩyo nĩ ĩkuĩte maũndũ maingĩ mũno mũno mũno. Na kũhana oro ũguo nĩ wageithio nĩ mheshimiwa ũgwĩtwo Nũngari. Ah, Nũngari. Nũngari ũyũ wa gũkũ Kameme mena mheshimiwa Shikiru nĩ marathikĩrĩria. Haya, njuge atĩrĩrĩ, ndeto ĩyo nĩ ngwenda kũmĩrora na njĩra njarie mũno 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 mũno, na nĩ ngwenda tũtuĩke very objective, tondũ tũkaga haha baratha nĩgetha tũtuĩke a very objective. Wa mbere njuge atĩrĩrĩ, nĩ tũkoretwo tũkĩona delegations nyingĩ cigĩthiĩ kwa deputy president, tiyo ya mbere. Nĩ tuonete andũ a Kiambu marũrũnganĩtio na magacokanĩrĩrio magatwarwo Karen. Nĩ tuonete andũ a Meru, nĩ tuonete andũ a Murang'a, nĩ tuonete andũ a kũ. Delegations irathiĩ kũndũ kũrĩkũ? Irathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Karen. Na hingo ciothe na nginya haha thĩinĩ wa baratha twona mera atĩrĩrĩ, inyuĩ thiĩi mũrĩe kĩrĩa mũkũhota gwĩka atĩa, kũrĩa, tondũ njogu ndĩgĩthikagwo na mugongo wayo. Na koguo ĩ, ũngĩkorwo ndiablamire delegation ya Kiambu nĩ gũthiĩ kũu ĩ, na ndiablamire delegation ya Kirinyaga kana ya kũrĩa kũngĩ ĩ, ndikuona ndĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa kũ blame delegation ya ini. No delegation ya Kiambu ũngĩablamire ũ? Ndĩ nginya Na mheshimiwa na andũ na andũ makĩgĩragwo. Ĩ, Ũmenye andũ magĩragwo, andũ magĩragwo matuka-inĩ. Ĩ. Moyagwo matuka-inĩ. Mũndũ ũrĩa hihi ũkoretwo akĩblame, na nĩ ũĩ andũ nĩ mablamĩtwo, MPs nĩ mablamĩtwo, delegation ya Kiambu mũhiano to gwitũ nĩ gwokire gũkĩoya andũ ta 40 rĩ, ingĩblame rĩu hau? Nĩho njũkĩte. Nĩho njũkĩte, ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ti ũru mũini gũthiĩ kwa deputy president. That is number one. The most important thing kũrĩ niĩ nĩ rĩrĩ, nĩ atĩ mathiĩ nĩ atĩa mekire. Did they speak truth to power? Nĩ wanyita? Tondũ ũndũ ũrĩa wĩ bata mũno nĩ atĩrĩrĩ, hingo ĩrĩa waheo mweke, and especially wĩ artist ĩ, hingo ĩrĩa ũhetwo mweke wa gũkorwo ũkĩaria na bũrũri na ũgĩtunga nyĩmbo cia kũ inspire andũ ona gũtara andũ, ũkoretwo wĩna ũkoragwo na ũigĩrĩrĩki mũiganu wa gũkorwo atĩrĩrĩ, wĩ no ũhote kwaria ũma kwĩ mahinya marĩa makĩrĩ kuo. Koguo niĩ thĩna wakwa nĩ atĩrĩrĩ, hingo ĩrĩa mathire kũu ĩ, nĩ sycophants matwarire ĩ, kana did they speak truth to power? For example, Karangũ akiuga ũhoro wa SHA nĩ ĩraruta wĩra ĩ, is that a true statement? You know? Oigire brother Haya, yake nĩ arĩhĩirwo. Nĩ wanyita? Akiuga brother yake nĩ arĩhĩirwo. Haya, koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, hingo ĩrĩa arĩkoragwo agĩthiĩ gũcangithĩria andũ arĩa acangithagĩria online ĩ, tondũ we nĩ njui aiga niĩ ngũruta ciakwa 10,000 ĩ, na inyuĩ mũkĩongerere ĩ, ona ndũrabatara kũruta ciaku 10,000, rĩhĩra mũndũ ũcio SHA ya 1,000 nĩgetha arĩhĩrwo mbeca icio ingĩ ciothe handũ ha gũtwĩtia. You see, that is my problem na ũrĩa mathire gwĩka. Niĩ ndina thĩna nao na gũthiĩ, tondũ mbeca icio ciĩkuo, ona no ciithe to cio tũragĩkĩrwo harambĩ gũkũ na andũ magakĩrĩa. So I have no problem na mũndũ ũrĩa ũkuona handũ ekũrĩa mbeca. My problem is kana nĩ mathire kwarĩrĩria andũ arĩa mamathurĩte, kana andũ arĩa mamathikagĩrĩria. Tondũ kũu no ta gũthurwo, hingo ĩrĩa wagĩa na ũigĩrĩrĩki na andũ ma gũsubscribĩra, no ta kũheo kura. Literally. Rĩu koguo ĩ, that is my only point of departure. The other very important thing ndĩrenda twĩyũrie nĩ atĩrĩrĩ, Gatonye, tondũ ũhoro nĩ ũhoro mũnene. Nĩ wagweta ũhoro wa deputy president nĩ araigiria ũhoro wa andũ acio ma ũhoro wa andũ acio. Mũndũ ũgwĩtwo Gachagua ĩ, tondũ nĩtwaiga ũhoro wa speaking truth to power ĩ, I also want to speak truth to that power. Njĩra Gachagua atĩrĩrĩ, level yake rĩu nĩ yumĩte ya gũcokanĩria na Ngaruiya. Ndĩ ti mũndũ wa gũcokanĩria na Ngaruiya Junior na aini acio. The truth is, nĩ ũngĩnjũria, aini aya mathiĩ kũu na maheo mbeca, nĩ mahũrirwo mbara yarĩ nene mũno nĩ raia. Ĩ nĩ literally raia ĩkĩmahwip wega biũ. Na tondũ nĩ mahũrirwo mbara yarĩ njiganu ĩ, president angĩarekire ndeto icio ikinye oro ha, ikinyie oro hau, ona maka amathiĩ kũmacastigate ĩ, angĩamacastigate na wendo na njĩra ya kũmonia kuga atĩrĩrĩ, ũrĩa akoretwo akiuga mũndũ ona hakũrĩa arĩe. Na ta njĩra ya kũmacokia na mũciĩ, ona mwakĩrĩa ĩ, mũgĩũke mwĩre andũ aitũ ũhoro ũrĩa ĩwa, kana rĩrĩa mwagĩthiĩ ĩ, mũgagĩtwaraga ndeto iria cia no hingo ĩrĩa waiga andũ ma unsubscribe mũndũ kana matige gũthikĩrĩria nyĩmbo ciake kana magathama kĩrabu, to me that was way beyond, tondũ ĩ livelihood ya mũndũ, nĩ career ya mũndũ. So ngona atĩrĩrĩ, hau Gachagua nĩ abatiĩ ĩkũringana na woni wakwa gũcenjia. You see, Gatonye, in politics tugaga atĩrĩrĩ, no nginya ũmenye who is your target. Gachagua thaa ici ĩ, kĩrĩa kĩratũma bũrũri wothe ũmwende, na nĩho itangĩendeherere, kĩrĩa kĩratũma bũrũri wothe ũmwende nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, nĩ ara deal na President Ruto we mwenyewe na agatwĩra maũndũ marĩa moru arekĩra bũrũri. So when you reduce yourself to level ya actually ndagũkorwo nginya agĩcokanĩria na mũndũ ũgwĩtwo Kindiki, tondũ ũguo hau nĩguo marenda level ya Kindiki na mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Ichung'wa ĩ, marenda handũ megũcokanĩria na Gachagua nigetha Gachagua ariganĩrwo nĩ ngũri yake, tondũ Gachagua aratũtongoria gũtwĩra atĩrĩrĩ, no president ũyũ no nginya akorwo e one term. So you must deal with the president himself. Wa reduce kwĩ mbara ici ciĩ thĩ, we will lose focus, tondũ ũrĩũkaga ũkera Kindiki, we nĩ ũratongoretie ciana citũ ikĩũragwo, nake agakwĩra nawe warĩ DO Moro na inyuĩ nĩ mworagire andũ na Moi. Mwĩra ĩ Kindiki ũrekire, nake agakwĩra ona warĩ DD DO Kĩamba anga mũgĩka. You see that push and pull ndĩgũtũteithia. Nĩ aikare focus tu harĩa tũraiga ũhoro wa rĩrĩ one term, wanyita? Atũrehere maũndũ marĩa faults of this government. No etĩkĩra kũgucio game ĩno ĩna gũkũ thĩ, ndĩkũmũteithia na ndĩgũtũteithia. That is my opinion. Reke thiĩ kwĩ wakiri, njigue actually kĩũria kĩrĩa ndĩroria nĩ atĩ mũingĩ wĩna kĩhoto gĩa gũkĩrĩra aini aya, toguo marokĩrĩirwo? Still mĩario ya Gachagua nĩ mĩario justified atĩ aini aya nĩ endia a rũrĩrĩ? Kĩnjuge atĩ mbona Gatonye haha tũrĩ ta bũrũri, especially gĩcigo gĩkĩ gitũ kĩa Mount Kenya, ĩ harĩa tũkinyĩte rĩu na thirikari especially, tũkinyĩtio nĩ ikundi cirĩ ho. Gĩkundi kĩmwe kĩarĩ kĩa aini, gĩkundi kĩngĩ kĩarĩ kĩa makanitha. Andũ mathiĩte makĩheraga makĩheraga nĩ ũndũ wa nginya harĩa matũkinyĩtie. Wanaigua nginya makanitha makĩhera makauga tũtiamenyaga ũũ nĩguo kwarĩ. Njuge atĩrĩrĩ, korwo nĩ niĩ na Ikonya haha na Gĩkamahi tũranyitanio no tũkĩrwo hihi ĩyo nĩ baratha. Reke njuge ũngĩrogota andũ 50 haha kana andũ 100 haha nja ũthiĩ nao Karen, gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria. No andũ acio metwo nĩ aini, especially macoke metwo nĩ aini a gĩcigo kĩa Mount Kenya, that is a very important group. Nĩ group ĩcio na andũ maragia mageciria ndĩcĩpaga opinion, nĩ ĩcĩpaga opinion badly. Seriously, the same na makanitha, the same na ikundi ingĩ cirĩ kuo nyingĩ nyingĩ mũno cikoragwo kuo cicĩpaga opinion. Opinion ĩrĩa ĩrĩ kuo kahinda-inĩ gaka, especially mwena wa Mount Kenya, nĩ atĩ thirikari ĩno ĩrĩ na maũndũ 101 andũ matarakenio nĩmo ona hanini. Regardless kana nĩ marerwo andũ moke maheo mbeca marĩe, it's okay, mwareherwo mbeca kũu icagi-inĩ na kũrĩa kũngĩ mũrĩe, but to the extent atĩ group ya aini a Mount Kenya nĩ mekwĩnyita, marĩ mararĩ 100, mararĩ 50 kana marĩ 100, Mararĩ karundo. Marĩ gakurubu ĩ, makenyita othe magathiĩ to pay loyalty kũrĩ thirikari ĩ, tondũ ũthiĩte kwĩ Karen, ũthiĩte kũrĩ thirikari nĩ kwenda kuonia rũrĩrĩ atĩrĩrĩ, we are not na gũtirĩ ũguo. Ikonya aroiga gũtirĩ agenda yarĩ ho. Ndageria gũthikĩrĩria mũno with an open mind, ngĩigua makĩaria ũhoro wa agenda ya kuga atĩrĩrĩ atĩ marenda gũkorwo thirikari-inĩ nĩgetha marĩhi mao ma aini through copyright and all that and royalties icio ciothe cikorwo cigĩthondekwo mawatho macio. I don't think thirikari ĩno ndĩũĩ ũguo, and I don't think gũthiĩ kũrĩ o nĩ kũrĩ solution kwarehire, na gũtirĩ solution gũkũrehe. Koguo rĩ, mathiĩte purposely gũthiĩ kuonia rũrĩrĩ atĩrĩrĩ kũrĩa moimĩte atĩ ithuĩ tũrĩ mwena ũyũ wa thirikari, na andũ maramera atĩrĩrĩ, bwana Gatonya, na hau nĩho harehaga thĩna nginya na thirikari ona tũtira mind inyuĩ gũthiĩ, no mũtigagĩcoke gũka gũkũ ĩ gũtũinĩra, because you can do two things. Ingĩkorwo Gatonye ndirenda ũrĩa ũreka rĩ, ndũgagĩcoke gũka harĩ niĩ kũnjĩra atĩrĩrĩ nĩ ndagũkaribisha ũke ũthikĩrĩrie ngĩkũ entertain in a certain joint kana kĩrabu fulani kana handũ fulani. Andũ maramera ũguo, maramera tũtirĩ na thĩna na inyuĩ, just go, no na inyuĩ mũtigagĩtwĩre atĩ tũgĩkoragwo hamwe handũ hangĩ tondũ mũkĩrĩire mwena ũrĩa mũrakĩenda gũka kũrĩa mwena ũyũ witũ nĩkĩ. So that is the anger, na ini nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya atĩrĩrĩ anger ĩrĩa ĩrĩ Mount Kenya region nĩ nditũ ũũ atĩ ona kaba maikare hau gatagatĩ-inĩ, makoragwo hau gatagatĩ-inĩ, matirĩ na opinion. Reke njũke mwena ũyũ wa kĩrĩa wa Rigathĩ, njugie atĩrĩrĩ, ona Rigathĩ agĩgakinya kwaria, mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua agĩgakinya kũheana opinion yake, whether it is we agree with it kana tũtira agree nayo rĩ, amĩheanire almost 70 hours later. Andũ matwarithĩtie aini aya ta baithikiri ya kũiywo. We okire kũheana impetus, I mean, okire kũheana mũgambo wake, opinion yake harĩ ũrĩa we areciria, na akĩaria very strongly tondũ nĩ amenyaga mũingĩ ũrĩa ũroiga nĩ atĩrĩrĩ, this is an important group yathiĩ gũtwendia, na gũtirĩ kĩndũ rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rũthũire ta kwendio, especially kwendio openly. Ona nĩ kaba mangĩagĩthire ũtukũ tũiguage mararĩ na kũ nĩ maronekanire Karen na ũtukũ, no mumĩrĩte thaa 7 cia mũthenya atĩ nĩo mũrahũrwo mbica harĩa nyũmba-inĩ ya Karen. It was nĩ gũtuonia ũndũ ũtarĩ mwega mũno. Opinion ya ũrĩa ndaigua Ikonya akiuga na nĩ aria wega kuga atĩrĩrĩ atĩ mheshimiwa Rigathĩ nĩ agĩrĩirwo rĩu gũkorwo akĩdeal na higher point. No mwanasiasa nĩ mwanasiasa. I'm sure ona Ikonya harĩa rĩambĩrĩria siasa wega nĩ arĩkinya handũ. Oh, sorry, ndikenda ũndute igũrũ. Reke njuge atĩrĩrĩ, ona Ruto mũcemanio-inĩ agĩikanĩria ciugo na mũgũrũki hau thĩinĩ wa mũcemanio wake. Mwanasiasa othe nĩ arĩ rĩrĩ, mũndũ angĩkorwo nĩ mũgũrũki ũrona na arĩ haha maitho-inĩ maku nĩ ũkũmwĩra obviously. Koguo Gachagua nake nĩ ararora ũguo akona atĩrĩrĩ, thoko ĩno rĩ, ona ĩrĩ nene ũguo rĩ, ĩna mũgũrũki ũmwe kana ĩrĩ na ngũmera haha haha tũrĩ. So that's politics. Ũcio rĩu nĩ siasa arahũra. Nĩ aracihũrire, nĩ araheanire opinion yake kana nĩ tũgwĩtĩkania nayo kana tũtigwĩtĩkanĩra. Na arĩ na right ya gũkorwo rĩrĩ, aigua Ngaruiya nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcokerio instantly haha harĩa akamũcokeria na ũcio ũkariganĩra. Niĩ point yakwa ya mũndũ ta Karango, mũrata wakwa Karango wa Mũraya, gũcangithia na andũ maramwĩra wega ndũgagĩcoke gũtũcangithĩria mĩcango ĩno rĩu rĩngĩ. Ndĩraga andũ atĩrĩ, nayo nĩ my opinion. Mũtikere Karango ndagacangithagie mbeca especially cia andũ arĩa marabatara ũteithio, especially wa matibabu mũrimũ, tondũ wanamwĩra ũguo Karango yake ĩkoragwo ĩrĩ platform kana channel ya gũcanga mbeca. Mũndũ ũrĩa akoragwo agĩcangia Egũgĩtũcangithia nĩkĩ na SHA nĩraruta wĩra? Ti kaba tũgĩcangithio nĩ mũndũ ũngĩ. Enough. Karango arakwĩrire SHA nĩarĩhĩra mũrũ wa nyina mbeca Yes. Na araugire nĩararuta wĩra na mahe rũtha gũka gũtwĩra. Good. Na ndĩrauga atĩrĩrĩ, ona ũngĩthiĩ harĩ mũrũ wa nyina ũcio rĩu, mũrũ wa nyina rĩu riganĩrwo nĩ Karango. Ũngĩthiĩ harĩ mũrũ wa nyina ũcio angĩkwĩra SHA nĩraruta. So opinion ya Karango haha rĩ, na tũraria specifically ũhoro wa Karango tondũ nĩwe ũrakĩaririe ũguo rĩ, opinion ya Karango does not matter. Nĩ kũmata korwo nĩ Karango mwenyewe ũratwĩra ndĩ mũrwaru niĩ, ũkai mũnjangĩre, no tũmũririkanie nĩ ũratwĩrire SHA nĩraruta wĩra. But to the extent arahothithĩria Wahome thuku mũrwaru rĩ, you may not. Sure, no Wahome thuku kana Yeah, it's tuge okay, it's mũndũ okay. ũngĩ. Go ahead and use it. Wahome thuku ũyũ mũrwaru rĩ, kaĩ atarĩ wa thirikari ĩkorwo kana kaĩ SHA ĩraruta wĩra. SHA kwa gũkorwo nĩ ĩrarĩhĩra brother ya Karango na ndĩrarĩhĩra Wahome thuku rĩ, that is exactly what people say it's not working. Precisely. Yes. But the facts are still dry atĩrĩrĩ, Na Karango arauga nĩ ĩraruta wĩra. Karango arauga nĩ ĩraruta wĩra tondũ nĩ ĩrarĩhire mũrũ wa nyina. Ndangĩrakiugire nĩ ĩrarutĩra wĩra andũ amwe. Rauga atĩrĩrĩ, Yes. for the moment Karango araugire nĩ ĩrarĩhire mũrũ wa nyina. And, you see, anaheana example akwĩre ũũ nĩguo erekire my brother rĩ, so you have no other. Ta imagine mũhunjia agĩkwĩra Ngai nĩ ahonokanagia ũmũthĩ. Alafu agacoka agakwĩra- Rũciũ akwĩre Ngai ndahonokagia andũ othe. We thiĩ na ũrĩa akwĩra, amba ũthiĩ ũtesti Ngai ũcio we mwenyewe. Sasa no niĩ na my point of departure ya Karango yarĩ rĩrĩ. Thiĩ harĩ Ngai ũcio we mwenyewe. I mean, Ũcio werwo. Wahunjia ũndũ nĩ either uge Jesu nĩ ahonokagia kana uge ndahonokagia, tiga kuga sometimes. Look, we werwo Jesu nĩ ahonokagia, tamba ũthiĩ harĩ Jesu ũcio we mwenyewe, rĩu tigana na ũrĩa wakwĩra. Wakinya harĩ Jesu ũcio waigua ndahonokagia. So, no- But the point tũramĩka atĩrĩ, Gatonye ngũrenge, sorry for that. Yes. Nĩ atĩ akorwo Karango aracangithĩria Wahome thuku rĩ, ona nĩ kaba ũmwĩre atĩrĩrĩ, he namba ya Wahome thuku ndĩmũtũmĩre direct. Sure, We nĩ ũraugire SHA ndakĩmũtware kũu ceru ĩyo SHA ĩrarĩhire mũrũ wa nyina ndamuoya mũtware Ona kuo tiga ũguo, my point of departure ya niĩ na Karango yarĩ rĩrĩ, although nĩ mũrata wa Wahome. No mũrata, actually mũrata wakwa na. Aigire atĩrĩrĩ, mũrata ũcio wanyu aigire atĩrĩrĩ, Ti mũrata waku. Aigire atĩrĩrĩ atĩ deputy president nĩ weka wega mũno nĩ gũtũcokanĩria haha, tondũ andũ aya no mage kũmũigua, ithuĩ nĩ matũiguaga. Mũkaigua nũ? Na akiuga andũ nĩo matoĩ SHA atĩ nĩ ĩrutaga wĩra. Ndĩrenda tũthiĩ gwĩka ma. Nĩo maraiguo nĩho ngwendaga kũma-correct ndĩmere atĩrĩrĩ, Yes. this time round politics nĩ yacenjirie na ndindangĩra andũ haha. Andũ tio maciĩpaga opinion ya, I mean, leaders tio marashape opinion ya raia, nĩ raia thikũ ici ĩrashape opinion ya Aya, leaders. nĩ ngũka harĩ we mwecimwa maitho ma bũrũri. Abũri. Waiga ahunjia no marĩe mbia, I mean, ti ahunjia, aini nĩ wega marĩe mbeca. Opinion yaku hĩndĩ ĩrĩa ahunjia maneagwo mbeca rĩ, nĩ supportaga kanitha gũtwarĩrwo mbia na ahunjia kũneo mbeca? Tareke tathikĩrĩria ngwĩre, wanjĩra nĩ ngũka Nĩ ngũka harĩ we. Sawa, aya, nĩ Ũtwĩre ũguo tondũ angĩkorwo nĩ ũraiga mũini no arĩrĩ na nĩ mũini mũnene wa bũrũri ũyũ, tondũ tũraria ũhoro wa mũini mũnini, then ũcoke uge mũhunjia we ndagĩrĩirwo kũneo mbeca, rĩu ĩyo ĩgũgĩkorwo ĩ double standard. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Aini maroigaga tũthiĩte thirikari-inĩ na twathiĩ thirikari-inĩ nĩgetha maũndũ maitũ mekwo. Megũkorwo matiganĩte hana MP ũrĩa ũraiga twĩ thirikari-inĩ nĩgetha maendeleo moke, tondũ MPs arĩa me thirikari-inĩ makoretwo makiuga twĩ thirikari-inĩ nĩgetha maũndũ maitũ marũmbũiyo. Ũguo nĩguo makoretwo magĩtwĩra. Ndĩrenda gũka harĩ we Gĩkamo wa Mora, no ngũka harĩ we thutha wa ndagĩka o ĩmwe tu, ũnjĩtĩkĩrie tũtithie hanini tu. Nĩ thaa 2:53. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly. Kenera wega wa maguta ma Sawa Petroleum Jelly. Maya nĩ maguta mororo na nĩ mahakĩkaga na njĩra hũthũ ngothi-inĩ yaku, makamĩtiga ĩrĩ smooth na soft. Mekĩrĩtwo cuba-inĩ njega ĩrĩa ĩna gĩkunĩko kĩega na matinyitanaga. Riganĩrwo nĩ ngothi nyũmagaru ũmũthĩ. Hũthĩra Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly, like no other. Ngoro yakwa kĩgathe Jehova na ndũkariganĩrwo nĩ marĩa aneka. Ithuĩ ta kameme kayũ ka mũingĩ tũnyitanĩire na Evangelist Lucy Wangũnjiri nĩ tũrakũria ũnyitanĩre na ithuĩ tũgĩcokia ngatho. Nĩ Sunday ya mweri 8 June 2025 haha Fig Tree Gara City Primary School. Nĩ mĩaka 25 ya ũmemerekia wa kiugo kĩa Ngai, gũtongoria mahoya ma bũrũri na gũteithia andũ kuma moritũ-inĩ maingĩ. Nĩ kiumia mweri 8 June kuma thaa 7 harĩa City Primary School Gara Victory. Nĩ igongona inene rĩa gũcokia ngatho na rĩa mahoya na kũingĩra nĩ free. Aya, ke tũthiĩ gwĩ Gĩkama wa Maũndũ. Aya, nĩ waku Gĩkama. Wa mbere Gatonye twambe twĩtĩkĩre mũnini wa mũtongoria wa bũrũri wa hau kabere ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua atwĩrire mbeca cioka tũkarĩa na ũru no gũtukania na iria ingĩ. Rĩmwe nĩ ndoraga maica ma mũini na aingĩ mathiaga kĩrabu kũina na nĩ aratwĩrire ũguo, na no wone amwe kinya kuona kĩrabu gĩa gũthiĩ kũina nĩ thĩna. Rĩu koguo rĩrĩa mũndũ ona mweke angĩona kanyamũ niĩ njugaga nĩ karĩo, tondũ twarega gũciria ta Mount Kenya rĩ no cigũtwarwo kũndũ kũngĩ. Ta rĩu development iria nyingĩ ciĩ mwena wa Nyanza, rĩu tondũ nĩ marakĩgunĩka na development na thirikari tũkĩrĩ o kuo tũkiuga rĩ, na kĩama kĩrĩa gĩakĩrĩ kĩnene gĩakĩrĩ o gwitũ na twĩ thirikari-inĩ na kura gĩcunjĩ kĩa 47 rĩ, reke andũ aitũ mathiĩ harĩa cioneka makarĩa. O hanini tugatonya rĩu njoke thiĩ hau hangĩ. Ahunjia ao arĩa tũigaga mĩhothi nĩ ĩratwo kanitha-inĩ nĩ ũcapotaga? No ũririkane niĩ ndahũrirwo ngiuga mũndũ areherwo akoya. Okay, sawa. Ndĩraiga ũguo nĩ tondũ wa kĩ Gatonye, mbeca ici rĩ ti cia mũndũ kĩũmbe, twacirega no cirĩthiĩ kũndũ kũngĩ. Ndigwĩciria rĩu constituency ĩrĩa ĩtigarĩte ya Kiambu kũreherwo mirioni icio ciratwarwo 20 icio ciratwarwo 10 nĩ nini mũno, tondũ nĩ tũthiĩte nothi tũgathiĩ kũrĩa kũngĩ o kũrĩa Kindiki atinda aracoka akarĩkĩrĩria gĩcigo kĩa Mount Kenya. Na tondũ tũtirarega onjoria aya na mama boda boda moe rĩ, ona mũini ũyũ Gatonye ingĩhoya onake aheo rũtha, tondũ onake no mũmathi ta ũrĩa ũngĩ. No njuge ũndũ ũyũ, wathiĩ gũcigĩra rĩ, nĩkĩĩ kĩu watwĩra, nĩkĩĩ wera Kindiki, nĩkĩĩ wera mũtongoria ũcio? Tondũ ũmũthĩ ũyũ Gatonye rĩ, angĩkorwo Kindiki nĩ arabatara mahoya rĩ, ndũngiuga mũhunjia ndegũthiĩ mahoya Karen, ndũngiuga ndaimono iria ciĩ Karen angĩkorwo nĩ cionekana ahunjia matigũthiĩ gũciruta, kana okorwo kũrabatara horohio athuri a kĩama matigũthiĩ na mbũri. Ndĩrenda gũkũruta igũrũ. Wĩte rũtha o hanini tu. Kameme kayũ ka mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria. Na rĩu no twamũkĩre wega Nyahururu Town 99.4 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB arĩa marakũrehera KCB Multi-Currency Card. KCB Multi-Currency Card ĩrahotithia ũcenjania wa mbeca kũrĩ mabũrũri 18 na no ũcenjanie mbeca we mwene kũgerera KCB Self-Service Portal. Marĩhi ma ũcenjia wa mbeca nĩ mabacĩrĩre na no ũhũthĩre kandi ĩno na POS kana ũrute mbeca harĩa hothe hena ATM hatarĩ marĩhi mangĩ. Na to nginya ũkorwo na account ya KCB nĩguo ũhũthĩre KCB Multi-Currency Card. Shera rũhonge-inĩ o ruothe rwa KCB kana rũrenda-inĩ rwao nĩruo ke.kcbgroup.com. KCB, for people, for better. Aya, tũgũcoka thĩinĩ wa baratha Gĩkama, tũgĩcoka ngũcoka harĩ we nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka ndeto ĩno. Ndeto ĩno ĩna maũndũ merĩ, koguo ũndũ wa mbere tũrarora kana he kĩhoto andũ gũkĩrĩra aini. Ũririkane andũ aya marokĩrĩra aini nĩo mathikagĩrĩria nyĩmbo cia aini aya, nĩo magũraga Skiza, nĩo me YouTube. Andũ aya mena kĩhoto gĩa kwĩra mũini ũrĩa mendete ũrĩa mangĩenda kuona mũini ũcio agĩikara. Kĩhoto kĩ hau. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere na tũgũka nĩgetha twarĩrĩrie, no ndatithia nĩgetha tũgĩthiĩ mohoro-inĩ ũtanakinya mohoro-inĩ. Ndĩrenda gũkwĩra wa Adam Capital nĩ maragwĩtĩra project yao Prime, na nĩ Prime View ĩtagwo Zuri Springs, na Zuri Springs ĩ kũrĩa mwena wa Juja, Ĩno nĩ gated community, na ĩno nĩ gated community ya true. Nĩ kũrĩ andũ makũhenagia magakũra nĩ gated community, no warora ti gated community ya biũ, tondũ ũrathondeka kanyũmba gaku kega, ũgacoka mũndũ ũngĩ agoka agathecereria kĩrabu kĩa makuti mwena ũyũ ũngĩ, ũyũ ũngĩ agoka agaka ngoroba igĩrĩ cia ndoro, ũgakora rĩu nyũmba yaku nginya value nĩ yũrire. Ĩno Zuri Springs nĩ gated community ya biũ. Gũkũ nĩ kũndũ control development, kwĩna maĩ, thitima, rĩndĩ title deeds, barabara igakorwo ciĩ njega mũno, mathondekete sewer safe system na magathondeka njega. Kwĩna natural dam, kwĩna nature walk, kwĩna kũndũ kwĩna mĩtĩ na mĩtitũ. Gũkũ nĩ kũndũ kwĩna ũthaka wothe ũrĩa ũngĩenda ũkorwo wĩ hakuhĩ na mũciĩ waku. Gũkũ nĩ kũndũ maũndũ ma environment ona rĩera rĩgakorwo rĩ rĩthaka mũno. Broti cia 50 by 100 ũrenderio ciringi mirioni 3.3. Ũhoro mwega nĩ atĩ Adam Capital nĩ manyitanĩre na KCB Tatu City na manyitanĩre gũgũteithĩrĩria kũrĩha kahora kahora, na ũkaheo payment plan ya mĩaka 10. Ũguo na njĩra nguhĩ, nĩ kĩa gĩaku we ũraheo kanya atĩ no ũrĩhe kĩa gĩkĩ gĩaku na mĩaka 10. Ti kũndũ kũingĩ wĩiguaga atĩ mũgũnda nĩ ũraheo kanya kana kĩa gĩaku nĩ ũraheo kanya ga gũkĩra na mĩaka 10. Andũ aingĩ maheanaga mĩeri. Koguo gaka nĩ kaũndũ kega. Gĩkĩ nĩ kĩa ũngĩgũra kahora ũtegũthithina, na ũrarĩhĩrwo 80% ya 3.3 million, nawe ũkarĩha deposit ya gĩkĩro gĩa 30%, icio nĩ 990,000. Na igũrũ wa ũguo, tondũ nĩwona ciroka 110, 10% yo igũrũ ĩgacoka ĩgaikio thĩinĩ wa money market fund. Hau nĩ ngũka nĩgetha ngũtarĩrie. Ũngĩenda gũkorwo ũkĩrania na kambuni ĩno ya Adam Capital, namba yao ya thimũ nĩ 0111 053 724. Namba yao nĩ 0111 053 724. Mohoro ma thaa 3 nĩmo rĩu ũguo marakinya, na marĩka tũgwĩkorwo tũgĩcoka thĩinĩ wa baratha. Nĩ thaa 3 mathaa, ũkĩmenyithio nĩ Lake Naivasha Institute. No wende gũthomera kothi cia ũrigitani? Lake Naivasha Institute nĩ thukuru wa mwanya ũbundithania wa kothi ici. Gũkũ nĩ ũgũthomera kothi cia certified nursing assistant kana caregiver na dental technology. Lake Naivasha Institute ũthomithagio nĩ mandagĩtarĩ na lecturers qualified, na warĩkia mathomo no tũgwethagĩra attachment thĩinĩ wa thibitarĩ iria nene mũno Nairobi na Kiambu County, na arutwo aitũ nĩo marandĩkwo mawĩra USA, Europe na Canada. Gũkũ Lake Naivasha Institute no gũthomera kothi cia hair and beauty ta hair dressing, nail technology, massaging na ingĩ nyingĩ. Twĩna accommodation nĩ ũndũ wa arutwo a kũraya. Ũka The Degwa Campus, Legacy Plaza, Kiambu Road, Westlands Campus, Richcamp Towers, Mountain View, Nairobi Tway, Stanbank House na Utawala Campus, Kimson Plaza. Namba ya thimũ nĩ 0720 992211. Okay, reke tũthiĩ mohoro-inĩ ma thaa 3. Tũgũcokereria thĩinĩ wa baratha thutha wa mohoro maya, na no ũkorwo ũgĩtũikĩria ndũmĩrĩri, namba itũ nĩ 20014. No ndĩrathiĩ na mbere na gũkũririkania ũhoro wa kambuni ya Total Energies. Aya nĩ marenda ũhonokie mbeca. Na ũrahonokia mbeca atĩa? Hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ gwĩka ngari yaku service, na tũraria ũhoro wa ngari ĩyo yaku ĩhũthagĩra ndithero. Ngari cia ndithero nĩ ngari cia biacara, tondũ either nĩ pickup, nĩ Canter, nĩ rori, kana nĩ ngari ta ici cia matatũ, ciothe nĩ cia ndithero. Ngari ĩno nĩ ũndũ wa gũthiũrũrũka mũno nĩ ĩkoragwo ĩkĩenda service, na hĩndĩ ĩrĩa wagĩthiĩ gwĩka service no mũhaka ũkĩgũre ũiro. Rĩu haha nĩho ũrahonokeria mbeca, tondũ Total Energies marakwĩra gũra tu kĩbũyũ kĩa rita 5. Wagũra kĩbũyũ kĩa rita 5, rita 1 ũgacoka gũtuĩka nĩ wongererwo gũtarĩ marĩhi mangĩ ma extra. Ũguo we warĩhĩra rita 5 no ũkuma wĩna rita 6. Haha ũgakĩhonokia mbeca cia hĩndĩ ĩrĩa ũreka service. Ĩno nĩ promotion ĩragĩthiĩ na mbere ĩretwo Beba Beba na Rubia, na hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ gwĩka service yaku kĩnyuĩro-inĩ kĩa maguta gĩa Total Energies, nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩcemania na ofa ĩno. Nĩ kũrĩ nduka ingĩ nacio ikoragwo ikĩendia ũiro, ona wathiĩ kũgũra ũiro waku kwĩ nduka ici no ũgũgĩkorwo wĩna ofa ĩno, atĩ ũkũgũra rita 5, ũrĩkie gũkorwo wĩna rita 6, no 5 nĩcio warĩhĩra, ĩyo ĩngĩ 1 wanengererio gũtarĩ marĩhi mangĩ tũngiuga extra. Maya mohoro ma thaa 3. 5 4 3 2 1. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. You know, when you hear stories like Mheshimiwa abducted himself, you really want to pray for those people because they are evil. O mũndũ ena right ya gũsupport mũtongoria ũrĩa angĩenda, atwĩre maũndũ marĩa angĩenda gwĩkĩra Kenya. Thirikari nĩ tuongerere mbeca cia kũrĩa, nĩ tondũ twĩna mathĩna maingĩ mũno. Mbeca icio iroka irĩ njerere, angĩ nĩ manyitirwo nĩ pressure, arĩa angĩ nĩ manyitirwo nĩ cukari, na wathiĩ thibitarĩ ndũrona ndawa. Tũtikanariganĩrwo nĩ kũratumĩte mũndũ nĩ acoke kwao mũciĩ athiĩ ateithie nyina na ithe. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Aikari a Defo kuga maraikara marĩ na wagagu wa gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka na mũingĩ gũtarwo wĩhũge kũrĩa ũragũra ndawa. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera Kameme kayũ ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 3 cia rũcinĩ. Nĩ riũa rĩkĩhiũhia ciande, athuri makĩgeithania ngeithi cia kabũngũ koruo na atumia makĩnyita njĩra marorete mĩgũnda na kuna ngũ. Njĩtagwo Mwaura wa Wanjikũ. Rĩrĩ rĩu mũingĩ kuma itũũra-inĩ rĩa Lusiru Defo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru marauga maraikara marĩ na hahũ ya gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka iria ikoretwo ikĩmagagia na gũtharĩkĩra mahiũ mao. Aikari aya marauga marĩ na guoya amu mĩgũnda yao kũiyũrĩte mabebe matumanĩte, ũndũ ũrĩa ũratũma makorwo marĩ na wagagu ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ wa Njeri wa Kariuki. Mũrĩmi ũmwe kuma itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Lusiru aratara hathara thutha wa ng'ondu ciake oro hamwe na mbũri gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka iria marekũa ciumĩte rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa iria rĩa Naikuru. Nĩ tũkorirwo nĩ mĩrũthi na twagiana na mĩrũthi ĩyo mũno nginya kũndũ ĩkwendaga gũtũrĩa. Tũgunirwo nĩ majirani ma itũũra na hathara ĩrĩa ndakorwo ngĩthiĩ nĩ thire hathara ya mbũri 5 nginya kũndũ nyamũ icio ciuma hakuhĩ gũtũraga. Nginya wacimani ũrĩa tuma nake gũkũ wa secondary ũtukũ nĩ kũrorire. Rĩu mũingĩ mwena ũyũ ũgũikara na wagagu wa gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ ici na makĩria ciana ciao rĩrĩa irathiĩ thukuru-inĩ mathaa-inĩ ma kĩroko. Na rĩu kwĩna ũgwati mũnene mũno tondũ ĩno nĩ thukuru, kwĩna ciana na warĩkia kũrora nĩ ũrona ĩno nĩ mĩgũnda na ĩna mbembe ndaihu. So tũkona nyamũ icio hihi no ikorwo igũkũ mabebe-inĩ na gũkũ ithaka-inĩ ici mũrona gũkũ. Na ũndũ ũcio nĩ ũtwĩkĩrire guoya mũno tondũ ona ithuĩ tũrĩ aciari nĩ tũrarĩmĩra. Mbembe nĩ inenehire na ũndũ ũcio ũgatũma tũkorwo na guoya mũno tondũ ona no ũthiĩ kũrĩmĩra ũkore kĩndũ ta kĩu gĩkwĩhithĩire mũgũnda. Njĩtagwo Francis Kimani Kang'ethe. Tũkĩorire nyamũ ici ikĩũrũra gũkũ na nĩ igũgĩkururĩtie mbũri. Nĩ gũkoretwo gũgĩũka nyamũ gũkũ na haha kĩanda nĩ harokĩte ningĩ nyamũ ikarĩa na haha mwena wa Kĩbororoni ikarĩa mbũri na ikarĩa ngui. Rĩu makĩũria rũhonge rwa KWS kũmete kambu na kũhĩtana na nyamũ ici hathara makĩria ĩtanahanĩka. Nĩ tũroria andũ a KWS tondũ nĩo moĩ ũhoro wa nyamũ ici nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makinyĩte gũkũ nĩgetha mahote kũhĩtana nacio. Mũtũteithie ũrĩa mũkũhota tondũ nĩma nĩ thiĩte hathara ya mbũri 5 nginya kũndũ maica makwa mauma hatari-inĩ. Na rĩu kũndũ gũkũ tondũ nĩ kũndũ gũkĩrĩ ciana rĩ, ciahota rĩngĩ gũgĩkorwo irĩ gũkũ na irĩ ciana gũkũ thukuru, koguo kũngĩgĩa na ũteithio no tũkene mũno. Kuma mwena wa Defo gĩcigo mbunge kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru, Kameme FM, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Rũhonge rũrĩa rũramataga wendia wa ndawa gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo Pharmacy and Poisons Board nĩ rũcakaĩte kuongerereka gwa ciĩko cia arwaru kwenderio ndawa nĩ endia matakinyanĩirie ikĩro, na oho nduka cia kwendia ndawa icio nĩcio pharmacy kwendia ndawa itahetwo marũa nĩ rũhonge rũrũ. Nĩ ndeto ĩtarĩirio nĩ abithaa mũnene ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rũrũ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩwe Dr. James Njuguna Gathogo. Araragia hĩndĩ ya gũthũrima nduka na gũikia ngono endia a ndawa arĩa matakinyanĩirie ikĩro thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Tuge mĩaka ta ĩrĩ mĩthiru ũguo rĩ, tũnyitĩte andũ makĩria maigana na nĩ gũkoretwo na macira magoti-inĩ gũkũ gĩtarũ gĩa gatagatĩ kuma Kikuyu, Kiambu, Nyĩrĩ, Murang'a, Nyandarua. Magoti mau mothe nĩ makoretwo na macira marathiĩ na mbere, mamwe nĩ marĩku na andũ magagĩbainwo, na kenjuge no kugeria tũrageria kũgitĩra andũ aitũ matikaheo ndawa citarĩ njega. Ũndũ ũrĩa ũtongoretie mũno nĩ andũ gũkorwo hihi makĩenderio nĩ andũ matathomeire wĩra ũcio, arĩa makoragwo makĩendia ndawa kuma nduka itarĩ marũa, ĩ tondũ matingĩhota kũgata marũa matathomeire. Arĩithia a mahiũ mwena wa Kajiado nĩ mathingatĩte kambuni cia iria gũtigĩrĩra thogora wa iria nĩ wambatĩrio, kuona kwa ihinda iraya matikoretwo makĩona umithio harĩ biacara ya iria. Kelvin Kimaro aratarĩria makĩria e mwena wa Kajiado. Arĩithia mahiũ kaunti-inĩ ya Kajiado na arĩa makoretwo mekĩrĩire makĩria biacara ya iria nĩ macakaĩte thogora wa thĩ ũrĩa makoretwo makĩgũrĩrwo naguo. Maugĩte mwĩhoko wao ũkoretwo ũrĩ kwendia iria hĩndĩ rĩu thogora wa thĩ ũkĩmoraga ngoro thengia ya gũtigĩrĩra mahiũ mao nĩ magacĩra na njĩra ĩgwete. Bei ya maziwa iko chini sana. Tulikuwa tunaomba tusaidiwe na wale wanunuzi wa maziwa, watuongezee bei at least tupate kitu ya kupeleka shule, ya kutumia nyumbani, na kila mtu atafurahia mambo na maziwa. Maziwa sasa ni mingi sana, tuko na ng'ombe, Tuko na mifugo wengi sana, but ile kitu inatusumbua ni mambo ya bei. Bei ni kidogo. Tangu hiyo mwaka kama ni mwaka 5 ni hiyo bei tu. Na sasa nataka waongezee sisi pesa ya maziwa. Na pesa nachelewa. Maziwa yetu ni mzuri natoka kwa ng'ombe. Na ana bei mzuri. Gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku akienda thogora uyu kumuriko weru niguo gutigirira arĩithia aya nĩmarona baita ĩrĩa ĩkũmahotithia kwambatĩria ikĩro ciao cia mĩtũrĩre. Community hao na wahusika hao wanategemea hiyo pesa kwa maisha yao ya kila siku, chakula yao, masomo ya watoto yao, mahali wanaoishi. Na kwa hivyo ni waombe sana wale processors wetu wa maziwa wasipunguze bei kwa sababu ya maziwa kuwa nyingi, kwa sababu imekuwa ni jukumu letu kama serikali kuhamasisha na kuwasaidia jamii wetu wasalishe maziwa ama watoe maziwa kwa wingi na wasi athirike kwa sababu ya maziwa kuwa wingi kwa kupata bei ya chini. Handũ-inĩ ha Kameme kayũ ka mũingĩ kuma kaũntĩ-inĩ ya Kajiado, niĩ njĩtagwo Kelvin Kĩmaru. Na aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrwe-inĩ na matũũra marĩa marigicĩirie rĩu nĩmekũgunĩka na waki wa thibitarĩ ya arwaru a gũthondekwo makĩinũkaga nĩyo outpatient block, na nĩ thutha wa gweterera kwa ihinda iraya. Ũhoro ũyũ nĩ kũringana na MCA wa Kwamũrwo mbunge-inĩ ya Nyĩrĩ Karanja wa Maina, na ũrĩa ũkoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere kũrũĩrĩra waki wa thibitarĩ ĩno, akiuga rĩu mwene kandarathi ũrĩa ũthukĩirwo wĩra ũyũ nĩarĩkĩtie kuonio harĩa waki ũcio ũgũtabanĩrio, na waki ũyũ nĩ ũtanyĩtwo kũrugũrio nĩ gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ Mutahi wa Kahiga ihinda-inĩ horo rĩothe. Na njĩra nguhĩ nĩ kuga arwaru arĩa mokaga thibitarĩ na makainũka kũrĩa marĩthondekagĩrwo matagũtukana na aya angĩ a inpatient arĩa makomete. Ningĩ nĩ gũkoretwo na thĩna atĩ harĩa makoretwo makĩrigitĩrwo harĩ hema ĩkoragwo hau nja, na rĩngĩ tũkona andũ acio na mũndũ nĩ mũrwaru matiraikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũguo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna gĩkeno tondũ already thutha wa mateta marĩa ndarĩ namo makũria nĩkĩ wĩra ũyũ ũikarĩte, Department ya Health kana the executive ĩrĩa ĩtongoragio nĩ His Excellency the Governor Mutahi wa Kahiga nĩ advertisĩte thibitarĩ ĩno. Contractor nĩ muoneku na ũmũthĩ kĩrĩa tũgwĩkaga nĩ kũ hand over site kũrĩ contractor na nĩgetha wĩra wa gwaka outpatient block ĩno wambĩrĩrie immediately. Roho Karanja akoria mwene kandarathi gũtigĩrĩra nĩahe andũ a itũũra rĩu rĩa Mũkũrwe-inĩ mawĩra. Kũrĩ contractor ũrĩa waheo wĩra already nĩ tũmũrĩtie andũ arĩa magũkorwo makĩruta wĩra ũyũ rĩ, nĩ tũkwenda mbeũ njĩthĩ aitũ arĩa matarĩ mawĩra akorwo akĩmaconsider thĩinĩ wa kũruta wĩra ũyũ na makorwo makĩheo mawĩra either nĩ anake either nĩ airĩtu, na nĩgetha mone kanyamũ kanini karĩa mangĩhota gũikia mũhuko. Assurance ĩrĩa ngwenda kuga nĩ atĩ andũ matikagĩe na wagagu atĩ project nĩ yambia mwaka ũgĩthiĩ gũthira. Already the Assembly leadership nĩ ĩtĩkĩrĩte hamwe na Department of Health atĩ o mwaka nĩ tũrĩkagĩra mbeca cia gwaka project ĩno na nĩgetha ĩtigĩrĩrwo nĩ yakwo to the completion. Na ũcio nĩ mũthia wa mohoro ma thaa 3 mangĩ nĩ ciehanda thaa 4. Njĩtagwo Mwaura wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Arahũka rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahũka nĩ gwĩkĩra ngia ya gũthathaũra magathĩti, mĩkwekwe, ũteti, wonjoria. Kameme Kameme kayũ ka mũingĩ, tuko chonjo rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahũka, don't miss out. Aya, tũcokererie na he mũthuri wĩ kũrĩa mwena wa USA etagwo Waithaka, na nĩ ageithia baratha mũno mũno mũno. Aranjĩra baratha ĩgeithĩke. Haya, tũtana tũracoka gwĩka ũndũ ũngĩ akwĩra ehe, no angĩkĩnjĩra ũndũ ũngĩ no nguga nĩwotanaga mwena ũcio. So far ndũmĩrĩri ĩkinyĩte hau. Na ndĩrenda tũcoke gwĩgĩkama na oho ririkane atĩ kambuni ya Total Energies aya nĩ marenda gũkũhonokeria mbeca. Tondu ni marakuhe kanya ga kuhonokia mbeca hindi ureka ngari yaku service. Gaka ni kaundu ga bata muno ni undu maundu ni magikoretwo mena uritu kidogo. Uhuri wa biacara ti muhuthu. Ngari iyo yaku ya ukui wa muingi ta ngari ya matatu iyo yatinda igithiuruka no nginya gwika service, na ugika service hamwe na maundu maria mangi no nginya ugure uiro na uiro anga niguo ukoragwo wi namba ĩmwe gukigura. Watua kugura uiro kuria gwa Total Energies ukugura kibuyu kia rita 5 no kuma na rita 6 tondu ni uracoka ukongererwo rita ĩngĩ ĩmwe free. Okay, koguo we thiĩ wĩke service kũrĩa gwa Total Energies, kinyuĩro kĩothe kĩa maguta gĩa Total Energies, ũgũre rita 5 ume na rita 6. Tucoke gwĩ Gĩkama na Gĩkama tũtanatithia. Ndaigua woiga aini kũneo gĩtuĩku nĩ ũndũ mwega ti ũru, na aini gũthiĩ mwena wa thirikari ti ũru. Ũguo nĩguo wakwa woiga. Gatonye. Yes. Aini maracerete Karen. Matinathiĩ mwena wa thirikari. Karen nĩ mwena wake? Kuga Karen nĩ nyũmba ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Gatonye. Ũrĩa nĩwe namba cigana thirikari-inĩ Nĩwe Gĩkama? namba 2. Kĩ? Ũmũthĩ E namba 2 kũ? Ũmũthĩ ũyũ Gatonye I mean, reke twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ. Ndiũĩ nĩkĩ kĩratũma Gĩkama ũgerie kũrĩra. Aca, ũmũthĩ ndiretĩkĩra ũnjikarĩre. Thiĩ na mbere. Ona tigũikarĩra, reke Ndĩ tuge haha. atĩrĩrĩ, Kithure Kindiki nĩ namba 2 thirikari-inĩ, nĩ abithaa namba 2 thirikari-inĩ. Yes. Koguo Kithure Kindiki ndũngiuga atĩ wĩ kũrĩ we na ndũrĩ thirikari-inĩ. Yes. Okay, sawa. Maracerete wabici-inĩ ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, ti gũcerera thirikari. Thirikari karĩ ũ? Ĩĩ, nĩ harĩ ũtiganu Gatonye. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, Thirikari karĩ nyamũ ĩkoragwo na ũmũthĩ ũyũ rũhĩa. ũngĩtwo nĩ Kithure Kindiki ta mũtongoria rĩ, no ũcere wabici yake. Atĩrĩrĩ Gĩkama, No wĩcirie thirikari, ndĩnauga wĩcirie atĩrĩrĩ, thirikari atĩ nĩ nĩ kĩ? watuĩka mũthirikari. Thirikari wĩcirie nĩ kĩ Gĩkama? Aca ndigwĩciria thirikari nĩ define. Nĩ ta kĩnyamũ gĩkoragwo na rũhĩa ũguo gĩũka. Maramwĩra makĩ address Kithure Kindiki maramu addressaga ta thirikari, nĩkĩo maramwĩraga atĩrĩrĩ, we ũtũnyitĩrĩre ũtũteithie harĩa na harĩa. Things that are done by the government. Nĩ wetĩkĩra mũthuri rĩu njoke igũrũ. Aya, coka. Thank you. Aya, twĩ harĩa Gĩkama. Gatonye ngugĩte atĩrĩrĩ, nĩguo tũcoke o harĩa tuma, nĩguo twambĩrĩrie hau. Yes. Kĩgĩna gĩkĩ kĩrathiũrũrũka bũrũri-inĩ nĩ gĩa bũrũri, na kĩngĩtũnganwo na mũndũ, mũndũ ndagagĩtige, tondũ ona wagĩtiga nĩ gĩkuoywo nĩ ũcio ũngĩ. Wĩteithie nakĩo, wetha wĩ mũini, wĩ mũhunjia, we wĩteithie na kĩgĩna gĩkĩ, tondũ nĩ gĩa bũrũri, na warega gũkĩhũthĩra kwĩ mũndũ gũkĩhũthĩra. Ũguo nĩguo ngugĩte. No ũngĩthiĩ kwa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, ũngĩthiĩ mbunge, wĩtĩtwo nĩo, wĩtwo State House, nĩ wega kwĩyũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ nyinagĩra andũ rĩ, tondũ nĩ njĩkaga mathako ma ngerekano rĩ, tondũ nĩ njĩkaga ũũ na mũingĩ nĩ ũnjĩtĩkĩirie maũndũ maya rĩ, nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ndakinyĩria wabici ĩyo ndaingĩra? Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrehanĩra igũrũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ Karangũ akinyĩirie mũndũ ũgwĩtwo Kindiki? Nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ Samido kana Gĩthae akinyĩria mũndũ ũgwĩtwo Kindiki? Nĩ ĩratwarana na ũrĩa ũrĩa ũmũbuataga arauga? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa tũreyũria mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo ndũmĩrĩri ĩyo wakinyia wabici ĩyo wakinya rĩ, ndũmĩrĩri ĩyo wakinyĩria Kindiki, wakinyĩria Ruto kana wakinyĩria ũrĩa wathiĩ gũcerera rĩ, nĩyo key, tondũ nĩyo kũmenyeka atĩrĩrĩ, nĩ ĩrarũgamĩrĩra uge wa ũrĩa ũgũthikagĩrĩria. Reke njũke kĩũria kĩrĩa ngũrĩtie. Koguo andũ aya magũthikagĩrĩria rĩ, ũguo marokĩrĩra aini rĩ, hena justification. Siasa Gatonye thĩinĩ wa Kenya rĩ, ũrĩa mũndũ arutaga woni wake nĩ personal, na o mũndũ o mũndũ akoragwo na woni wake wa gĩsiasa. Gĩthae nĩ eka ũru, ng'ania nĩ eka ũru, koguo gũkũringana na mũndũ binafsi. Koguo o mũndũ o mũndũ nĩ entitled nĩ opinion yake igũrũ rĩgiĩ icera rĩa aini aitũ kũrĩa. Koguo tũthiĩ haha kerĩ ha mũnini wa Jabe gũthomera message ya mũini na ndikũmũgweta, ĩra Gĩkama twĩ thirikari-inĩ. So ũcio nĩ mũini wa Ũcio nĩ mũini wĩ thirikari-inĩ. Oiga marathiaga nĩgetha mathiĩ atĩ ndũgakorwo wĩna doubts, ndũgakorwo wĩna nganja. Anyway, Rĩu rĩ, ĩyo rĩu nayo ĩgũka ĩ point ĩno. Angĩkorwo mũndũ nĩ aingĩrĩte thirikari-inĩ rĩ, nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya rĩ, waumĩte thirikari-inĩ even before mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ũrĩa wahagũrirwo ahagũrĩtwo. Koguo atũkorire nja agĩũka agĩtũ join. Koguo we angĩkorwo wĩ mũini na wĩ thirikari-inĩ rĩ, wĩ nja wa ũrĩa kĩrĩma kĩreciria na mwerekera wa kĩrĩma. Koguo ĩyo nĩ point twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩ hau. Ona ngwenda tũkinye point ĩyo hau. Na mbeũ ĩngĩ nĩ ya mũheshimiwa deputy president, former deputy president, Rigathĩ wa Gachagua. Harĩa mũtongoria ũyũ akinyĩte Gatonye rĩ, nĩ mũtongoria wa kĩrĩma. Na mũtongoria wa kĩrĩma harĩa angĩkorwo atũkinyĩtie nĩ gũtongoria andũ a mĩhĩrĩga yothe. Mũndũ wĩna influence thĩinĩ wa kĩrĩndĩ na ũtarĩ na influence nĩ ta baba witũ. Tũngĩthiĩ tũkorwo nĩ twahĩtia rĩ, nyũmba nini nĩ ĩciraga ũtukũ. Na nĩ ngwenda gũkwĩra Gatonye, ndũkotiga andũ amwe matigĩirwo tũnua na no matarwo nĩ aigana gĩcigo kĩa Rift Valley. No ũtare Sudi, Seragei, matingĩkinya andũ atano arĩa maragia mũno. No ti kuga andũ acio maticemanagia na magacira. No gwitũ tũrĩ aria mũno. Gĩcigo kĩa Mount Kenya tũrĩ aingĩ arĩa twaragia tũgĩũkanagĩrĩra. No angĩkorwo Rigathĩ nĩwe mũtongoria witũ, ndĩramũria na gĩtĩo, tũngĩgaka tweka mburanda rĩ, twĩ ta Gĩkũyũ kana gĩkundi gĩa Gĩkũyũ rĩ, nĩ kũrĩ njĩra ĩrĩa ũngĩtwarĩria nayo, tũgathiĩ tũkanyitana ithuothe tũkaria twĩ kĩmwe. Tondũ ithuothe by the end of the day 2027 mwerekero nĩ ũmwe. Na mwerekera rĩ, kũringana na kĩrĩma rĩ, nĩ gũtigĩrĩra ndagĩtarĩ William Ruto nĩ atuĩka one term. Ũcio nĩguo mwerekero ũrĩa wĩho. No tũngĩtuĩka twanjĩrĩria haro ingĩ na gũkũ na aini, ũcio ũngĩ tũrarũa na ũyũ, ũcio ũngĩ tũrarũa na ũyũ, tũkwamba gũte mwerekera witũ, twanjĩrĩrie gũthaka game ingĩ itarĩ cia rigi itũ. Ũcio nĩguo woni wakwa wĩgiĩ ũhoro ũcio. Na Gatonye reke ngwĩre, mũini rĩ ahana mũtangathi, na twaragie ma. Ũtarĩ ũramũhe kĩrĩa ũrenda rĩ, no aturĩndi na mũndũ o wothe. Mũini na mũtangathi nĩ kĩndũ kĩmwe, na nĩ ngwenda mũthikĩrĩria amenye ũguo mũthenya wa ũmũthĩ. Na tondũ ndũrĩ wa mwĩra ũũ kana ũũ rĩ, nĩ wega ona mũnini wa mũtongoria wa bũrũri the former, nĩ mũtongoria wa DCP na nĩ mũtongoria wa rũrĩrĩ. Ona andũ aya rĩ, nĩ maheagwo kĩĩrĩgĩrĩro, tũrenda twĩke ũũ. Ikara thĩ nao, aria nao, nĩguo nao mahe mwerekera. Tondũ kũrĩa marathiĩ rĩ, nĩ tondũ ndũrĩ ũramera atĩrĩrĩ, we ũgũthakĩra rigi ĩno, we ũgũthakĩra haha na haha. Nĩ moĩ rũrĩrĩ rwĩ mwena ũrĩkũ. No ndakwĩra atĩrĩrĩ, mathakaga rigi kũringana na ũrĩa kũhana. Na kahũa ka neighbor kangĩrua mbere ya kanyu, no mũtware na mũthiĩ mwandĩkithie na namba ya neighbor, na nĩ mũrĩ namba ya gĩthĩi yanyu. Teke twĩyũrie haha tũroiga nĩ maracokanĩirie na mũini, of which nĩ ndetĩkia hihi nĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩthakĩra level tofauti. He mĩario aroigire atĩ no mũhaka tũkarora quality ya leaders, na aroiga kĩama-inĩ gĩake gũtigathurwo tũgege. Mĩario nĩyo ĩkĩrĩirwo mũno. Woni waku nĩ ũrĩkũ mheshimiwa maitho ma bũrũri? Kana tũthiĩ kwĩ wakiri? Ambĩrĩria na maitho ma bũrũri. Thank you. One, nĩwetĩkania na mĩario kana mĩario nĩ ya kũnyarara? Mĩario ngwenda kũmĩ contextualize maũndũ merĩ. Wa mbere tũkoretwo tukiuga atĩrĩrĩ haha twĩ ta baratha, na nĩ tũkoretwo tũkĩiguithanĩria ũguo atĩ quality ya leaders arĩa twathurire ĩ thĩ ũru, atĩ nĩ tũkoragwo na thĩna bunge ona kũ articulate maũndũ, ona mũndũ kwenda kuga ũndũ ĩ nĩ wakorwo na point. Bunge itũ nĩ makoragwo na point, nĩ kuma ĩregaga kuma ĩyakorwo nayo na Gĩkũyũ, no rĩu kũndũ kũrĩa nĩwakĩigua rĩu nĩ kwenda gwĩbangwo ũrĩa kuma ĩkarega gwĩka atĩa kuma. Niĩ ona nĩ njũĩ mbunge fulani ici cia matũra, MCA wathire point ĩkĩmũkura, akĩra speaker, Mr Speaker, tamba ũtiga hanini twambe tũiguithanie ũnyite ũrĩa ndĩrenda kuga. Rĩu speaker arageria kũmwĩra order order, nake amwĩraga nĩ hanini hanini tu ndĩrenda mũnyite wega. So aragia na Gĩkũyũ. Ĩ, aragia na Gĩkũyũ. No mbunge ta ya Mũrang'a ĩregaga kwaria Gĩkũyũ nĩkĩ? Okay, ĩyo nĩ topic ĩngĩ. So basically tukiaria ũhoro wa quality of leaders, nĩ wega tũthure quality of leaders. Let me in particular talk about mũndũ ũrĩa Gachagua ararĩtie ũhoro wake, arĩtie ũhoro wa Ngaruiya. Ngaruiya nĩ arekirwo interview, ndĩronire mũthenya ũngĩ agĩkwo interview akĩrespondi ũhoro ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kũrũria. Arauga we nĩ athomire na nĩ akoretwo agĩthiĩ na mbere na gũthoma, na koguo Gachagua ndakamũkue ũguo aramũkua, we nĩ mũndũ nginya ũngĩhota kwaria. Kũrũria aramwĩra atĩrĩrĩ, ta kĩcokie ũguo, ta mwĩre ũguo na Gĩthũngũ. Rĩu ũguo ndeto icio aracigereire ngĩrĩrĩba-inĩ na ndĩrarĩra mũno. So basically ndagĩria kuga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩ we need quality njega. I agree with Gachagua. The other thing ũhoro-inĩ ũcio ĩ, ndũkana write off mũndũ nĩ ũndũ wa hihi gĩthomo gĩake, no akorwo ena qualities cia leadership ingĩteithia ũndũ ingĩ ũmwe. Na Ngaruiya nĩ aheanire example arauga atĩ nĩ a WhatsApp group ĩmwe na mũndũ ũgwĩtwo tagwo wa Kapsaret, Sudi yanjuga Sudi no akĩrutaga wĩra ĩ, no tũkĩrĩa WhatsApp group kĩ ĩmwe. So But I agree. Ũngĩtua gũtara mũikia wa kura wa Mount Kenya, nĩ ũkamwĩra arore gĩthomo? Of course. Okay. Of course, I've always said that. That is something I've always insisted on. Tondũ wa rĩrĩ, ta ngwĩre scenario. Haya, tũrerwo atĩrĩrĩ, mũndũ gũthurwo MCA akorwo na basic education. Basic education means, actually tiga ũguo, do you know nĩ gwascrapirwo kũrorwo gĩthomo, level ya gĩthomo in gĩtĩ kĩa MCA, kĩa Senate na kĩa bunge. Nĩyo nĩyeheririo. Okay. So, you imagine, Ko kandi ya gĩbatitho nĩ kandi ya gĩbatitho na driver license nĩ njiganu. Haya, but look at this person. Watho ũgacoka ũkamwĩra atĩrĩrĩ, athiĩ avet mũndũ ũrĩa ũgũtuĩka CC wa finance, mũndũ ũrĩa ũgũtuĩka CC wa agriculture, mũndũ ũrĩa ũgũtuĩka CC wa kĩna, kana athiĩ bunge agavet mũndũ ũrĩa ũgũtuĩka minister wa foreign affairs, minister wa kĩithĩ, othe matigĩvetagĩrwo bunge. So you'd imagine mũndũ wĩna atĩ qualification yake nĩ driving license na kandi ya ũbatitho kana ĩ, good conduct. Kana good conduct ĩ. No ũroka kũvet CC, koguo na CC angĩmũhenia ĩ, mũtingĩmenya kana nĩamũhenia, tondũ ona ũguo iga mũtinanyi. So that is why ĩkorwo very important mũndũ ũrĩa mũratũma ĩ, the bar should be above andũ arĩa arathiĩ gwĩka atĩa, because role ĩno ĩretwo ya oversight ĩ, how do you oversight? Nĩ gwĩta CC ũyũ bunge enda mũmũrie ciũria based on wĩra ũrĩa araruta, mwĩke budget, mwĩke maũndũ mau mothe. Mũkũmĩka atĩa ũngĩkorwo mwatwara quality ya leaders matarĩ athomu? So I agree, education is one of bare minimum. Tũrore wega biũ atĩ andũ arĩa tũgatwara kũrĩa nĩ andũ mekũhota gũkorwo me articulate, nĩ andũ mekũhota gũkorwo makĩresonate, nĩ andũ mekũhota nginya gũtũvetera andũ ega. Koguo rĩu ũngĩreherwo mũndũ nginya ũtarĩ qualified, nawe we mwenyewe rĩu wĩ nginini ya biũ ĩ, nĩkĩo ũkoraga twĩna quality ya leaders Na wĩ kamĩtĩ-inĩ ya bunge. Kamĩtĩ-inĩ ya bunge ĩ, nĩwona rĩu. Na mũreta minister mũmũrie ciũria. Ehe, wakiri ũthekania. Okay, tũrĩkire ũgwete nĩgetha tũrĩkie ndeto tume hau. Good. Reke njuge atĩrĩ Ngĩrĩki, I mean, nĩgetha twehere haha. Issue ya gũkorwo mũndũ nĩ mũthomu, I mean, kũbatara atongoria athomu rĩ, ona nĩ ĩtigĩte gũtuĩka ya kũtindĩkwo nĩ atongoria arĩa angĩ. Rĩu gwitũ rĩrĩa ndĩrathiĩ gwĩka campaign, andũ nĩo njemanagia nao manjĩraga kahinda gaka tũrenda mũndũ mũthomu, ona ngamera niĩ ona ũhoro wanyu wa kwaria ũhoro wa mũndũ mũthomu ndigũtinda ngĩarĩrĩria, tondũ nĩ inyuĩ mwĩna kura. No maka insist na makauga marenda mũndũ mũthomu, na ngauga atĩrĩrĩ, gĩthomo nĩ kĩega, good enough, tondũ gĩthomo nĩkĩo kĩrĩ gũteithia we ona ũrĩ mũtongoria kũmenya maũndũ marĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩka kũrĩa mbere. No gĩthomo rĩ kĩagĩrĩirwo ũhoro ũcio wothe rĩ nĩ aikia kura makoragwo naguo moko-inĩ. Na it's their point. No nĩ harĩ kaũndũ kamwe ingĩenda gũkwĩra bwana Gatonye, njuge atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio ya tũgege rĩ, tondũ tamu ĩyo nĩyokire ya tũgege rĩ, na ĩkĩnyita mũno gũkũ Mount Kenya. Yarehirwo nĩ Kĩoni, nĩwe wambĩrĩirie, no not Kĩoni, yarehirwo Nĩ nĩ Kinyanjui, sorry, no ambĩrĩrie kuga ũhoro wa tũgege. Kagege gatarĩ gathomu no gakorwo karĩ kega gũkĩra kagege gathomu. You see, kagege ti gĩthomo per se. Kagege nĩ thinking. Na gũtirĩ kĩndũ kĩũta kagege gathomu, tondũ gakoragwo karĩ ta rĩu tũrĩa twĩna tuo gũkũ mbunge tũthomu tũgege rĩ, they are worse than tũrĩa tũtarĩ tũthomu. Gaka gatarĩ gathomu ona no gatuĩke stubborn. Tondũ nginya kena point gaka gathomu. Ĩni gaka gathomu gakoragwo karĩ na ũgĩ mũno, rĩu nĩgekĩgirie gatuĩka rĩu it's a very na nĩ very serious. Tũgege tũrĩa mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũkĩ avoid piũ nĩ karĩa gathomete kena degree 3 4, no nĩ kamũndũ karĩa kanyitwo hanini ũguo kerwo tũragerera, gakaheo finance bill na nĩ karahota kũmĩthoma, gakauga nĩ njega na nĩ hĩtũke. President akamirega gakahũra rũhĩ na nĩgatho, you know that kind of a person. Ona nĩ kaba kĩrimũ gĩkĩ gĩtanamenya hĩtũkĩire mwena ũrĩkũ, ĩingĩrĩire na kũyumĩrĩire mwena ũrĩkũ. Karĩa gathomu, those are the ones you should avoid worst. In fact, ona nĩ kaba andũ mathure mũndũ wa class 2 gũkĩra mathure mũndũ mũkĩgu ũkĩgu wa mũciarĩre. Na nĩ majority, reke ndige gũthiĩ hau ha majority, njuge atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ wĩna gĩthomo kĩiganĩru. Those are bad, those are the worst. Koguo tũkĩrora atongoria aitũ arĩa tũgũkorwo tũgĩthura, reke tũkorwo tũrorete hau na kĩo kĩingĩ mũno, my friend. That is where we are going to go wrong. Nĩ tondũ mũndũ mũthomu wakiri wathondeka kĩroko gĩakwa. Mũndũ mũthomu kagege ĩ, nĩo twĩtaga sycophants. Si nĩoĩ, nĩ aramenya Ũrĩa exactly ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkwo. Koguo kwĩ level igĩrĩ cia ũgege. Wanyita, kwĩ level igĩrĩ cia ũgege. Rĩrĩa kwaga kũmenya at all. Kũrĩ kagege tondũ gatiũĩ nĩ atĩa gũthiaga na Yes, mbere. Kagege tondũ gatiũĩ ũrĩa gũthiaga na mbere. Etereire erwo we vote yes. Na ndanamenya gĩkũvotagwo yes kĩ. Aigaga yes tondũ nĩ kwerwo. No kũrĩ ũyũ ũĩ kĩrĩa kĩravotwo yes. No nĩ atuire we nĩ sycophant mũru mũno o ũguo Mheshimiwa Gikonyara arauga. Okay. That is the worst of all. Yes. Aya, gwĩ gatwambe tũtirie hanini tu tũgũcoka. Adam Capital nĩ maragwĩtĩra project yao njerũ nĩyo Zuri Springs. Zuri Springs ĩ mwena wa Juja, kũndũ kwega mũno ũngĩaka mũciĩ waku tondũ ĩ thĩinĩ wa gated community. Kwĩna maĩ, thitima, ready title deeds, barabara cia thĩinĩ nĩ njega hamwe na natural dam. Broti ya 50 by 100 marakwenderia na thogora wa gũtumũra wa 3.3 million. Oho, Adam Capital nĩ manyitanĩire na partners ta M Ratiba na KCB Tatu City nĩgetha magũteithĩrĩrie kũrĩha o kahora kahora. Ũrarĩha deposit ya 990 balance ũkaheo payment plan ya nginyagia mĩaka 10. Mũbango-inĩ ũyũ no ũthure kũrĩhaga o mũthenya, o kiumia kana o mweri. Ũhoro makĩria hũra 0111 053 724. Zuri by Adam Capital. Own with E. Tebu, simamisha hapa. Hapa, hapa, hapo kwa hau. Tarora tũnũgũ tũrĩa. Chef niwe karahingũra ritho. Karona bro. Ah, we tũthiĩ kũrĩa tũrathiĩ. Ah, ini kĩrĩa, kĩrĩa kĩrona bro. Mũikari wa Nakuru City gatano gaka twĩ kuja ũkocemania na team Canjamuka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nakuru City na ũhonegererio mwago nĩ Waithaka wa Jane, Tony Young, DJ Dibul na Kufai. Joene, oene, joene, daetirie. Joera. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nakuru City tũkĩrugũria Jamaa Supermarket Oginga Odinga Street. Gũcera nja wa bũrũri kwagĩrĩire gũkorwo na gĩkeno hatarĩ kũgiĩka nĩ ũndũ wa ũcenjania wa mbeca, na nĩkĩo bengi ya KCB marakũrehera KCB Multi-Currency Card. KCB Multi-Currency Card ĩrahotithia ũcenjania wa mbeca kũrĩ mabũrũri 18 na no ũcenjie mbeca we mwene kũgerera KCB Self-Service Portal. Marĩhi ma ũcenjia wa mbeca nĩ mabacĩrĩre na no ũhũthĩre kandi ĩno na POS kana ũrute mbeca harĩa hothe hena ATM hatarĩ marĩhi mangĩ. To nginya ũkorwo na akaunti ya KCB nĩguo ũhũthĩre KCB Multi-Currency Card. Cera rũhonge ruothe rwa KCB kana rũrenda rwao nĩruo ke.kcbgroup.com. KCB, for people, for better. Nĩ thaa 3 na ndagĩka 31. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Driving School, Petans My Choice Campaign. Ũratuo na boda boda package, ladies package na corporate package. Wathomera driving course Petans, mweke wa kũhĩtũka driving course yaku ũrĩ igũrũ tondũ instructors nĩ highly qualified. Driving course ya Petans nĩ affordable na quality nĩ njĩkĩrĩre mũno gũkũ Petans Driving School. Petans My Choice. Tosherere, Ebu, Chuka, Govo, Makutano, Maua, Narok, Gilgil, Eldoret na Koge Koige. Thimũ 0721 328383. Yes, ĩyo mĩtambo ya Kameme kayũ ka mũingĩ na nĩ twacokereria na tũtanacoka thĩinĩ wa baratha o rĩngĩ ndĩrenda gũkũhe ndeto ĩno njega kuma kwa Adam Capital. O rĩngĩ aya maragwĩtĩra project yao Prime nĩyo ĩtagwo Zuri Springs kũrĩa mwena wa Juja, nĩ gated community na nĩ gated community ya biũ. Gũkũ kwĩna maĩ na maĩ nĩ maingĩ, thitima rĩndĩ title, barabara nĩ njega, magathondeka sewer system. Gũkũ nĩ kũndũ nginya kwĩna natural dam, magacoka magatiga kũndũ kũrĩa ũngĩgĩkorwo ũgĩthiĩ nature walk, kũrĩa ũngĩthiĩ walk nĩ project nene. Kwĩna kũndũ kwĩna mĩtĩ, mahũa, mĩtitũ, maũndũ ma ũthaka, maũndũ ma environment, rĩera rĩtheru na plot icio ũkĩenderio 50 by 100 thogora wa 3.3 million. Na ũhoro mwega makĩria nĩ atĩ Adam Capital nĩ manyitanĩire na KCB Tatu City. We no ũteithĩrĩrio kũrĩha kĩa gĩaku ũcoke ũheo payment plan ya mĩaka 10. Ĩno nĩ ndeto ya bata mũno tondũ ti andũ aingĩ makũheaga kanya ga kũrĩhĩra kĩa gĩaku na mĩaka 10. Na aya nĩguo mareka. Ũndũ ũngĩ mwega nĩ atĩ 10% ĩyo ngũgwetete igũrũ nĩ ũrekirwo thĩinĩ wa money market fund nĩgetha ĩkorwo ĩna maciaro na ĩragĩa na interest ya gĩkĩro gĩa 15% per annum. Na gĩkĩ no kĩũndũ kĩngĩ gĩa gũgũikia mbere. Warĩkia kũrĩha ngombo ĩno nĩ ũgacokerio 10% ĩyo yaku. Koguo ũrarĩha mũgũnda mwena ũrĩa ũngĩ no ũrathiĩ na mbere na gũthũkũma kanyamũ tondũ he mbeca waikĩrio thĩinĩ wa money market fund na 10% ya mbeca icio nĩ kuga no ũcokerio 330,000. Namba yao ya thimũ nĩ 0111 053 724 0111 053 724. Gĩkama ndiũĩ ka he kaũndũ ũngĩgweta no mũno reke ngũrie kĩũria gĩkĩ nĩgetha tũthiĩ ũndũ ũngĩ. Mĩario ĩno ya Gachagua we nĩũramĩiyũkia atĩ tũtikahe kura aroigire kĩama gĩake gĩtikahe whatever acio maretwo tũgege. Rĩtwa tũgege rĩ rĩu nĩ ndĩramũunga mbaru biũ biũ tondũ ũgege ũcio rĩ nĩguo ũtũreheire thĩna thĩinĩ wa mbunge na nĩguo watũmire gũkagĩa na gĩthĩna kĩa Gen Z nĩ ũndũ wa mĩthomere ya finance bill kana nĩ ũndũ wa itua rĩrĩa megwĩta. Na nĩ wega ngwĩre gũkũ mitandao-inĩ andũ maiga angĩkorwo wakiri nĩ ahota gũtũdefinĩra mĩthemba ya tũgege nĩ twa define ti kagege. Koguo gĩtĩ gĩa ũthaya niĩ hakwa kĩũmbe nĩguo ũyũ andĩka niĩ nĩ ngamũhe kura nĩ ũndũ wa definition ya mĩthemba ya tũgege. Ngwĩre nĩ tũthiaga mbunge Gatonye na he mũndũ ũratwĩrire of late bill yoka rĩ nĩ ta kĩrĩkanĩro matirĩkagia gũthoma. He mũndũ ũngĩ watwĩrire gatiba ĩthometwo nĩ Raila nĩ mathomete. Wanyita no he ũngĩ ũthomaga toguo wakiri atwĩra na no wakiri no itua rĩrĩa rĩtuirwo nĩ ũyũ ũtanathoma na ũyũ ũngĩ rĩ nĩ ũndũ ũmwe. Rĩu hau nĩho wakiri arauga atĩrĩrĩ kaba ũyũ ũtanamĩigĩrĩra ritho kana ndoĩ gũkĩra ũyũ weka tondũ arerwo eke ũguo na nĩ oĩ ti wega. Koguo nĩ wega ĩyo nĩ ngathĩ ya gatatũ. Ngathĩ ya gatatũ nĩyo ĩtagwo tũgege Pro Max. Tũtũ nĩ rĩrĩ andũ a ODM aya tũraiga athomu ĩ nĩ moka mathoma nyamũ ici na marĩa gĩthũngũ kĩingĩ mũno mbunge. No baba ũrĩa ũtaima mũthomu ĩ oka mera njĩra nĩ ĩno othe rĩu me hakiri ciao ciothe ĩ makuirwo nĩ mũndũ ũmwe. Gũtirĩ ũgwati ũcio wĩtagwo kagege Pro Max. Gũtirĩ ũgwati tũkoragwo naguo gũkũ bũrũri-inĩ ta mũndũ ũtarĩ mbunge no nĩwe ũratua matua mbunge-inĩ kũhĩtũkĩra arĩa mathurĩtwo. Katũkinyie ndeto ĩyo hau wakĩrĩrwo na Bible nĩ yugaga kaba mũndũ ũtoĩ gũkĩra mũndũ ũĩ agatua rĩu ũguo njũĩ ndikwenda gwĩka ũguo. Haya eke tũthiĩ ndeto ĩngĩ na ndeto ĩrĩa ndĩrenda twarĩrĩrie thaa ici ũguo nĩ ndeto ĩno ĩrarĩ kũrĩa mbunge. Former deputy president nĩ ararĩrĩirio mbunge na aragĩrĩrio mbunge ĩrarũgamia maũndũ mothe nĩgetha ĩmwarĩrĩrie na rero ndabatiĩ gũkorwo agĩtua kaĩ igũrũ wa watho. Haha hena maũndũ merĩ tũgũkorwo tũkĩrora. Nĩ etĩtwo nĩ NCIC nĩ etĩtwo nĩ NCIC nĩ ũndũ wa mĩario ĩrĩa kũratuĩka nĩ arĩtie mĩario ya ũcogeri. No etwo nĩ NCIC nĩ aroigire ndegũthiĩ tondũ kamĩtĩ ĩno ya NCIC nĩ kamĩtĩ ĩroneka ndĩkoragwo na waragania, ĩkoragwo ĩna mawatho maita merĩ na akaheana mũhiano. Oscar Sudi nĩ oigire President William Ruto no nginya kura ciake ikaigana na ciaga kũigana nĩ tũkamenya kũrĩa irio icio ingĩ ikoima nĩ tũgaciongerera nĩgetha athiĩ tamu ya kerĩ. Akoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩcina bũrũri no acio matirĩ morio kĩũria oro na kĩmwe. Hau nĩho ndĩrenda tũke na ndĩrenda twambĩrĩrie na wakiri na ngũka harĩ we wakiri thutha wa gũtithia o hanini. Ndeto ĩno ya kamĩtĩ ĩno ya NCIC nĩ ũrona kamĩtĩ ĩno karĩ kamĩtĩ ĩngĩrwo nĩ kamĩtĩ ĩkoretwo ĩkĩrutĩra na mũthutũkanio. Mĩario ĩno ya Gachagua tondũ ĩno aretirwo nĩ mĩario ĩrĩa arĩtie ĩkĩringithanio na ngũĩ cia mwaka wa 2007. Aroiga we nĩ caution kana nĩ ũtaro wa maũndũ marĩa mangĩthũka arutaga no andũ angĩ maroiga nĩ incitement. Tũgũka hau thutha wa ndagĩka ĩmwe. It's better than butter. Mom, that is my Onja margarine sandwich. Oops. It is better than butter. Perfectly salted. Melts in your mouth just like butter. It's better than butter. Onja margarine from Pwani Oil. Better than butter. Save money on your rising electricity bill with StarTime Solar Home Solution. We offer a complete home and commercial energy saving system that includes solar panels with 15-year warranty, lithium battery with 10 years warranty, and an inverter with 5 years warranty. StarTime Solar Home Solution is efficient, reliable, and safe to power essential appliances, complete home lighting, refrigerators, air conditioners, washing machines, microwaves, iron box, instant shower, and entertainment devices, television, computers, Wi-Fi, and so much more. Say yes to reduced electricity bills and call us today on 0719 077 777 and get started on your green energy journey today. StarTime Solar, power your life. Haya, thirikari ya Murang'a County ĩtongoretio nĩ Gavana Kang'ata nĩ makũreheire kĩgomano kĩnene gĩa gĩbiacara kĩretwo Murang'a Investment Conference, na gĩkĩ nĩ kĩgomano kĩrĩa gĩgakorwo gĩgĩkĩka kũrĩa Thika Greens Golf Resort kwambĩrĩria mweri 13 nginyagia mweri 14 mweri tũrathiĩ wa June. Gĩkĩ nĩ kĩgomano kĩrakũhe mweke wa gũcemania na kũ-network na investors na ũkĩonera mĩeke ĩrĩa ĩkuo ya investment, mĩeke ya wonjoria ĩrĩa ĩ kũrĩa Murang'a County. Nĩ ũgakorwo na mĩeke kana kwĩna mĩeke thĩinĩ wa county industrial na aggregation parks iria ci kũrĩa mwena wa Kabati, hena SME parks, hena export processing zone, hena mĩeke ya agro processing na maũndũ mangĩ maingĩ. Na ũririkane Murang'a nĩ kũndũ kwĩna andũ ega, andũ mekĩo, andũ aruti a wĩra, koguo watwara kĩganda gĩaku kũndũ gũkũ ndũgũkorwo wĩna wasiwasi. Gũkũ nĩ ũkuona andũ megwĩkorwo magĩgũtungata wega. Kaunti ya Murang'a nĩ ĩkoragwo nayo yarĩire mĩtaratara mĩega ya kĩbiacara. Kwĩyandĩkithia ta delegate ũrahinya star 267 star 21 hash. Nĩ thaa 3 na ndagĩka 39. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly. Kenera wega wa maguta ma Sawa Petroleum Jelly. Maya nĩ maguta mororo na nĩ mahakĩkaga na njĩra hũthũ ngothi-inĩ yaku, makamĩtiga ĩrĩ smooth na soft. Mekĩrĩtwo cuba-inĩ njega ĩrĩa ĩna gĩkunĩko kĩega na matinyitanaga. Riganĩrwo nĩ ngothi nyũmagaru ũmũthĩ. Hũthĩra Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly. Haya, tũgacokereria wakiri ndĩ harĩ we na nĩ ngũkoretwo ndatemania ndeto metha-inĩ. Thank you mũno mũno Kantũ. Reke njuge atĩrĩrĩ, ngĩthiĩ very fast. Rĩrĩa kwarĩ na ngũĩ ya 2007 thutha wa gĩthurano kĩrĩa kĩrikanĩte nĩ kĩaiywo, ndiũĩ kana nĩ kĩairwo kana gĩtiairwo ndiũĩ, no nĩ twarehire jaji waumĩte South Africa gũkũ etagwo Johan Kriegler. Yes, Kriegler. Aumĩte South Africa na nĩ watuithanirie cira ũyũ na agĩũka agĩtwĩra atĩrĩrĩ, kaũndũ karĩa arĩkanirie nako atĩ twaga gũthondeka mawatho ma marĩa megiĩ ithurano ũgĩkinya gĩkĩ kĩngĩ gĩa 2012, kĩu kĩarĩ gĩa 2007, ahũthĩrire ciugo o icio wega mũno agĩtwĩra 2012 gĩthurano gĩgakorwo kĩhana Christmas party thutha wa gĩthurano kĩu twaga gũthondeka mawatho macio. It was a condition, atwĩraga mwĩke ũũ kana haro ĩyo mũrarĩ nayo 2007 mũkarũa nginya njũru kũrĩo. Na nĩ hau tabo ũnyitĩrĩre hau tondũ ndaigua gweta ciugo Christmas party na ici nĩcio iratũma Gachagua ahũrwo. Haya, thutha wa ndagĩka ĩmwe tu. Kameme kayo ka mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria, na rĩu no twamũkĩre wega kĩama kĩmamĩrũ 106.7 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB arĩa marakũrehera KCB Multi-Currency Card. KCB Multi-Currency Card ĩrahotithia ũcenjania wa mbeca kũrĩ mabũrũri 18 na no ũcenjanie mbeca we mwene kũgerera KCB Self-Service Portal. Marĩhi ma ũcenjia wa mbeca nĩ mabacĩrĩre na no ũhũthĩre kandi ĩno na POS kana ũrute mbeca harĩa hothe hena ATM hatarĩ marĩhi mangĩ. Na to nginya ũkorwo na account ya KCB nĩguo ũhũthĩre KCB Multi-Currency Card. Shera rũhonge-inĩ o ruothe rwa KCB kana rũrenda-inĩ rwao nĩruo ke.kcbgroup.com. KCB, for people, for better. Kameme, kayo kamoige. Aya, twacokereria atĩ Jaji Johan Kriegler oigire twaga kũrora maũndũ ma 2007. Yes. Hĩndĩ ĩrĩa twahũranĩte mũno. Yes. 2012 ĩgatua 2007 ta Christmas party. Akĩhũra the exact same words, Christmas party. Okay. Nĩ atĩ tũkarũa haro njũru 2012 kũrĩ ĩrĩa twarũire 2007 na nĩho twagĩthire 20 mwaka-inĩ 2020 tũgĩcenjia katiba na tũgĩcenjia mawatho maingĩ mũno megiĩ ithurano. Okay, in other words tũgĩthikĩrĩria ũrĩa Kriegler atwĩra na agĩthondeka riboti njega mũno na tũkĩmĩbuata na tũkĩgeria gũthondeka mawatho maingĩ mũno megiĩ ithurano, na nĩkĩo 2012 gĩthurano gĩa 2012 ũngĩririkana nĩ harĩa Kibaki aneana harĩ Uhuru. Gĩacenjanirio in a fairly good way. Okay? Koguo rĩ, tũcoke rĩu haha harĩ Rigathĩ, arahũthĩrire the exact words na arekĩra condition ya kuga atĩrĩrĩ, gĩthurano gĩkĩ mũngĩkaiya kana thirikari ĩngĩkageria gũkĩrigi kũiya, na andũ a mwena wa thirikari nĩ mararega mũno kweheria hau ha kũiya. Marenda haha nĩ atĩrĩrĩ, marauga atĩrĩ atĩ Rigathĩ araugire twacinda gĩthurano gĩkĩ nĩ gũkagĩa, no ahũthĩrire ciugo njega mũno agĩkaga mũngĩkaiya gũkona rigging. Na tondũ rĩrĩ, gĩthurano ciothe thĩ yothe, ona nginya America, nĩ very emotive, cirehaga ngũĩ njũru mũno mũno mũno. Haro nyingĩ iria cirũagwo nginya gũkũ Africa cirũĩtwo thutha wa ithurano. Tene ciarũagwo thirikari ĩkĩrutwo nĩ ĩrĩa ĩngĩ, especially nĩ military. Thikũ ici cirũagwo nĩ ũndũ wa ithurano, tondũ mwaga gũthondeka gĩthurano nĩ kwĩra mwĩra andũ atĩrĩrĩ, wĩra ũcio wothe mwaruta nĩ wa burĩ, nĩ ithuĩ tũkũmwathana, tũkũmwathana hinya. Koguo the condition is there ya kuga mwaga gũthondeka gĩthurano wega mũiye mũkamaka mũno, and it is a warning, it's a statement, na gũtirĩ hingo ciothe andũ mataheagwo warning ahead. No torĩa ingĩkwĩra Gatonyo waga gũthondeka mabati maku wega, mabati maku na nĩ maroira, mbura ĩno ĩroka ya July, my friend, gũtirĩ ũrĩa mũtũkwĩrana nayo. Rĩu rĩ, reke tũgĩcoke haha NCIC nĩgetha ndĩkie point, nĩgetha ndĩkie njuge atĩrĩ, NCIC rĩ ĩhingagĩra maitho andũ arĩa angĩ, ĩgathiĩ na arĩa ĩrenda kuoya, na ĩmoyaga mũno nĩ ũndũ wa publicity. Ta rĩu Gatonyo ngiuga ũguo Rigathĩ araigire ndũngĩtwo, no Rĩgatonye we maybe we no ũgĩtwo tondũ ũkĩrĩ gũkũ rĩndiũ-inĩ. Niĩ ndĩ wakiri kũrĩa nja, ndingĩtwo. NCIC ndĩngĩtinda ĩkĩnjĩta, ĩretha Rigathĩ nĩ ũndũ wa status yake nĩgetha yonekane nĩ ĩraruta kawĩra karĩ ho, ĩiguĩkane. But the point is, NCIC yagĩrĩirwo nĩ kuoya point ĩyo Rigathĩ araragia, ĩmĩ expound ĩre andũ atĩrĩrĩ, yes, let us change election system citũ, reke tũtue tũtikaiya gĩthurano gĩkĩ kĩroka, nĩgetha maũndũ macio Rigathĩ wa Gachagua aroigaga rĩ makorwo meherete, tondũ gĩthurano gĩekwo kĩagĩrĩire wega ta ũrĩa gĩekirwo 2000 kĩa Mwai wa Kibaki 2002, gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na thĩna nakĩo. Koguo rĩ, kĩama gĩkĩ kĩa commission ĩno ya NCIC rĩ, nĩ yambĩrĩrie gũtuĩka commission proactive, yathikĩrĩria mũingĩ ũrĩa ũroiga rĩ, ĩkoya mawoni macio, kana nĩ ma Rigathĩ, kana nĩ ma Gatonye, kana nĩ ma Wahome, kana nĩ ma Ikonya, ĩkamoya ĩkamatua positively na ĩkambĩrĩria kuga ũguo na ĩkaheana mikakati ĩrĩa thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũcenjia nĩgetha maũndũ ta macio mehere. Ta reke ngũrie wakiri, ona kana nĩguo NCIC nĩma nĩ gĩkoragwo andũ amwe kiunĩra maitho na arĩa angĩ magateng'erio rĩ, ĩtanĩte nĩ kĩhoto deputy president wa tene kwaga gũthiĩ? Okay, in my opinion rĩ, kĩrĩa kĩratũmire Rigathĩ auge ndegũthiĩ rĩ, nĩ atĩ arameraga atĩrĩrĩ, ngĩũka rĩ, reke twambe tũcemanie kũu na ng'ania na ng'ania na ng'ania na Sudi. Okay, NCIC ndĩrĩ yeta Sudi, Sudi akaga gũthiĩ, kana andũ arĩa angĩ makĩrĩtwo nĩ marĩtie mĩario mĩũru. In my opinion, ngwĩciria he, what the, then the Mheshimiwa Rigathĩ angĩka atĩrĩ, it is to honor their summons. Athiĩ amere ũguo na amere wega ũguo aroigire, but nĩ ndĩronire marũa mega mũno mandĩkĩire na mandĩkĩtwo nĩ wakiri, my friend, na kamera gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩgũtũma twage gũka ambai mu address these issues, tondũ it is as good as kũmarespondera. But in my opinion, maybe no athiĩ, but ona agĩthiaga reke tuone nĩ meta nginya arĩa angĩ magwetetwo na maũndũ ma mĩthemba ĩyo. Okay. Haya, njuke gwĩ gĩkama nĩgetha ndĩkĩrĩrie ndeto ĩno na mũhecimiwa Ikonya, na o rĩngĩ ngũcokerere namba ya Adam Capital. Nĩ ndakwĩra mena project njega mũno ĩretwo Zuri Springs na ĩkũrĩa mwena wa Juja. Ndakorwo ndagweta nĩ gated community, kũndũ kwĩna maũndũ maingĩ mega, broti ya 50 by 100 ũkenderio 3.3 million, na ndakorwo ndagweta atĩ no ũkorwo ũkĩrĩhĩrwo nĩ bengi na ũcoke ũheo payment plan ya mĩaka 10. Namba yao ya thimũ nĩ 0111053724. Okay, Gĩkama Mwaura, mĩario ĩno ya Christmas party we nĩ wamĩoire ta incitement? Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, NCIC nĩ ĩretanĩte, Gachagua arauga ndangĩthiĩ. Woni waku wĩgiĩ ndeto icio cierĩ? Gatonye o hau, wakiri atigĩra nĩho ngwenda gũthiĩ na mbere hakuga, wa mbere, status ya Rigathĩ wa Gachagua nĩ ĩratũmetwo kũu kwa NIC, na noyo ĩtũmĩte akorwo randa-inĩ cia andũ o nĩ ta mũndũ ũrethwo nĩ mũndũ o wothe. Augire atĩ ũmũthĩ angĩkorwo e live bũrũri, andũ aingĩ nĩ mararũgamia ũrĩa mareka mambe merorere Rigathĩ ekuga atĩa mũthenya ũcio. Koguo ũrĩa harĩa Rigathĩ arĩ mũthenya wa ũmũthĩ kana gĩkĩro gĩake thĩinĩ wa kĩũteti rĩ, nĩkĩo kĩragucĩrĩria mahiga marĩa araikĩrio. Mũtĩ ũtarĩ matunda ndũikagĩrio kĩ mahiga. Rĩu koguo kĩrĩa arauga nĩ kĩragucĩrĩria akenya aingĩ. You can imagine bunge ira ithaa na nuthu ĩrarĩrĩirie mũndũ ũyũ. Na kwĩ honge ĩ angĩkorwo kwĩna thĩna ũcio wothe rĩ, O ũguo tũraiga kwĩna NIC ĩyo ya cohesion rĩ, no kũmwĩta nĩngĩ akarega gũka. Nĩguo ndaiga atĩrĩrĩ, na ithe ndakĩneana summon, nĩ kũrĩ njĩra cia gũtigĩrĩra nĩ athiĩ, no ti, sorry, nĩ kũrĩ njĩra cia gũtigĩrĩra nĩ athiĩ, no ti mbunge ĩrũgamie mĩhang'o yothe yarĩrĩrie Rigathĩ agĩrĩirwo nĩ gũtacũkĩrio makinya marĩkũ. Warora mĩario yothe rĩ, aheanire example ya mũthuri ũcio wetirwo Kriegler. Na korwo no ũririkane tũgĩthondeka gatiba ĩrĩa ĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ, ĩrĩa tugaga nĩ gatiba njerũ ya kuma 2010, yaumanire na report ya Kriegler. Na Kriegler was very specific and very precise na maũndũ metagwo ithurano, especially kamĩtĩ ya gĩthurano rĩ, yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩhana atĩa, kinya akĩheana ihinda rĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wabici mbere ya gũtabania gĩthurano. Koguo nĩ arorete maũndũ maya mothe na nĩ onete thĩna wa Kenya ũkoragwo ha. Thĩna ũyũ noguo Rigathĩ ararĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, akauga atĩrĩrĩ, mwarega kũrora ũrĩa kũrathiĩ na mbere rĩ, nĩ tũgwĩkora haceke. You remember tũtanathiĩ kamĩtĩ-inĩ ĩno ĩrarutaga wĩra wa kwamũra kamĩtĩ ĩrĩa rĩu ĩgĩtwarĩtwo igoti-inĩ rĩ, he mũcirithania wa igoti nene, I think nĩ Isaac Lenaora, waigire ĩ nĩ mũrona ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na tũkuhĩrĩirie gĩthurano na tũtirĩ na IEBC. Nĩ akwĩstionire ũndũ ũcio tondũ nĩ amenyaga macira maya makarigĩrĩria kũrĩa Supreme Court, nĩ gũgakorwo na gĩthagathago fulani. Koguo ũrĩa Rigathĩ araiga mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ tũgirĩrĩriei gĩthagathago o gĩothe kĩngiumĩra 2027. In your view, ti incitement? It is not incitement. Nĩ kũmahe warning atĩrĩrĩ, ũguo Kriegler augĩte rĩ, tondũ Christmas party nĩ ciugo cia Kriegler, it is not Rigathi's. Koguo ũndũ ũrĩa wĩho haha nĩ atĩrĩrĩ, Rigathĩ arauga atĩrĩrĩ, tafadhali nĩ twĩke ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo tũtikanekore handũ twanakorwo ho. No rĩmwe nĩ tũhanaga ka tũrehitha kuma kuga ũma, rĩu tũkanjĩrĩria kuona atĩrĩrĩ, twauga ũũ nĩ gũgũthũka, no nĩguo ũma ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩigĩrĩrwo metha igũrũ. Angĩkorwo Rigathĩ akĩrĩ na mahĩtia rĩ, ũmũthĩ twĩ igoti-inĩ nĩ tondũ wake wa IEBC ĩrĩa ĩracagũrirwo, ona nĩ tũrũgamĩtie mĩhang'o ya kwamba kũmathũrima kũrĩa mbunge. Igoti nĩ rĩbatiĩ kũheana mwerekera. Ona ũmũthĩ ũyũ rĩ, twarĩkia mahoya maya marathiĩ na mbere kũrĩa Safari Park rĩ, speaker nĩ erĩgĩrĩirwo gũcemania na the leaders a bunge nĩguo maheane mwerekera ũmũthĩ bunge, kana kamĩtĩ ĩno nĩ gũthiĩ na mbere na gũthũrimana kana ndĩgũthũrimana. Meaning Rigathĩ is very correct, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũndũ gũtigĩrĩra kamĩtĩ ĩno nĩ yanjia kũruta wĩra na gũtigĩrĩra nĩ twagitĩra kĩndũ kĩngiumana na kwaga kwĩharĩrĩria wega gwa kamĩtĩ ĩno 2027. So NCIC in your view nĩ biased? NCIC in my view maita maingĩ rũhonge rũu rũhũthĩkaga gĩsiasa, na nĩkĩo metaga andũ selectively. Nĩ ngwĩtaga Tonye no ndigwĩta Wahome, kũringana na kũrĩa Wahome arĩ, kũringana na kũrĩa Ikonya arĩ, koguo gũkũringana ũraiga wĩtaũ. Okay, ketũthiĩ kwĩ mũheshimiwa maitho ma bũrũri, waikia ndeto ĩno ndurumeni-inĩ rĩ, ũrona atĩa? Ngwenda gũcokia kĩũria, woria ciũria cigana ũna thĩinĩ wa kĩũria kĩmwe, na ngwenda gũcokia icio. Wa mbere woria atĩrĩrĩ, kana Rigathĩ nĩ arahĩtirie nĩ kuga ũguo. Niĩ njĩkwĩra ca, ndakwĩra ũguo nĩ ũndũ wa kĩ? Gatonyi njĩkwĩra waikia kara mwaki-inĩ nĩ ũkũhĩa ĩ. Nĩ hĩtĩtie? Ndũngĩrwo nĩ wanjina. Nĩ no anga ngũcinĩte? Njĩkwĩra nĩkĩo kĩndũ gĩothe kĩ disclaimer, nĩkĩo twĩragwo atĩrĩrĩ, ũngĩ overspeed ĩ, you are likely to cause an accident. Koguo every time caution yaheanwo ĩ, it doesn't mean atĩ nĩ ya gũ-condemn ũndũ-inĩ fulani, it just serves as njĩra ya gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndũkagere njĩra ĩno, ta rĩu ĩno nĩ njĩra ĩtegũgũtwara wega. So basically ũrĩa Gachagua ageragia kuga nĩ atĩrĩrĩ, twarĩ na mbara yumanĩte na gĩthurano, contest ya results ya gĩthurano, na gũkorwo twanona ũguo ĩ, mũngĩka ũrĩa gwekirwo hingo ĩyo ĩngĩ ĩ, why do you expect different results? Nĩwanyita? Koguo no ta kwĩra mwana atĩrĩrĩ, ũngĩikia kara mwaki-inĩ mũndũ nĩ ahĩa, rĩu ndũngĩkĩambia gũkĩrwo atĩrĩrĩ, ona nĩ ũrabanga gũcina mwana. Nĩwanyita? It is the same thing. Rĩu koguo ĩ, ndikuona ta Rigathĩ aigire ũru. Number 2, nĩ woria atĩrĩrĩ, kana nĩ arekire wega kwaga gũthiĩ. If you ask me, kĩrĩa kĩratũmire Rigathĩ age gũthiĩ ĩ, nĩ tondũ wa rĩrĩ, nĩ arealize ũhoro ũyũ ti ũhoro thirikari ĩ serious naguo, atĩ nĩ kũrekirwo mahĩtia, nĩ politics ĩrathaka. Na tondũ nake nĩ politician ĩ, tũtigĩthake siasa. Okay. Ndwanyita ithuĩ tũrenda kũnjĩta nĩgetha ũni humiliate na wonanie hinya waku. Rĩu naniĩ ndigũka na niĩ nyonanie kĩ ĩ siasa, tondũ nĩ siasa ũrenda tũthake ĩ, reke tũcithake. So basically nĩkĩo kĩragiria mũndũ ũgwĩtwo Gachagua age gũthiĩ bunge. Ira nĩ maratigire maũndũ marĩa mangĩ mothe, maroka na special motion ya kwarĩrĩria ũhoro ũrĩkũ? Ũhoro ũcio bunge ĩrĩa yamũingatire na matharau na ĩkĩmũ write off na ĩkiuga thutha wa thikũ 3 o mũndũ agakorwo ariganĩire ĩ, nĩyo bunge ĩrĩa ĩraikarire an entire afternoon ĩkĩarĩria ũhoro wa Gachagua. Ndwanyita? Nĩyo tũkuga rĩrĩ rĩu, that is now ũkagege in display, sycophancy. Mararĩria ũhoro wa mũndũ nĩ ngĩrakenire makiuga atĩrĩrĩ, hingo ĩrĩa Bara Marim aigire Gen Z angĩheo mweke no orage ĩ 5,000. 5,000 Per mũno day. O mũthenya ĩ, atwarirwo kũ kana nĩ etirwo? Number two, Sudi akĩaria ũrĩa aigire nĩ makaiya kura nĩ makongerera ĩ, he kũndũ atwarĩtwo? Because principle ĩho wahome matũmagĩra watho-inĩ tũmĩtaga first in time, first in law ĩ, to njĩra tu ya gũthiĩ gũthita atĩ nĩ wathiĩ gũthita wĩ mbere, ona it should be applied even in so many other, in many other cases. Ũrĩa wahĩtirie mbere nĩ ambetwo ĩ, tũke tũrehanĩte ũguo, no tũtingĩkorwo atĩ we nĩ waiyĩte iyo nake Kamara iya ira nĩ ndaiya ũmũthĩ, atĩ twambie nani tũcoke. Let us begin from where it started. Nwanyita? Rĩu koguo ĩ, NCIC na to NCIC peke yake, thirikari ĩkoretwo ĩgĩtũmĩra honge ciothe, na nĩkĩo ndĩna guoya nginya atĩ that matter no spread nginya judiciary, because ũngĩrora nginya judiciary itũ ĩ, nĩ ĩreka selective justice. Ũkona kũrĩ andũ mohagwo na angĩ matohagwo, kũrĩ andũ cira wao based on mwena ũrĩa ũrĩ thirikari-inĩ ũteng'eragio gũkĩra wa arĩa angĩ. Koguo thirikari ĩratũmĩra institutions iria ciabatiĩ gũkorwo ci independent, ĩgaci twist ciothe, yaci twist ĩ, igakorwo atĩ ireka rĩu maũndũ marĩa mekũma serve right. Koguo to NCIC peke yake. Remember NCIC magĩtetera maraiga atĩrĩrĩ, nĩ metĩte andũ aingĩ mũno na nĩ mandĩkĩte statement nyingĩ mũno na nĩ manengerete DPP statement kĩrĩa recommendations yao na cia go prosecute, atĩ DPP nĩwe ũkomeire. Remember DPP nake nĩ tuonete agĩtũmĩrwo nĩ thirikari onake gwĩka atĩa? Kwam twist justice. Koguo na DPP ona no metwo, no wĩtwo ona no igue atĩ Sudi nĩetirwo, no igue ũrĩa nĩetirwo na makĩnengerana recommendations ciao kwĩ DPP, thiĩ prosecute mũndũ ũyũ. DPP agĩikara nacio. Nĩwanyita? Rĩu ya Gachagua tarĩu angĩthiĩ, ũkũigua nĩ ma recommend batiĩ gũtwarwo igoti-inĩ, na immediately ũigue nĩ atwarwo igoti-inĩ, tondũ DPP atwaraga kĩndũ rĩrĩa enda to serve interest iria areka atĩ. That is why it sounded very interesting to me ira kuona IG, Inspector General wa borithi, agĩũka kwaria ũhoro wa Koimbũri within a couple of hours. Na ndikwenda kũingĩra ũhoro-inĩ ũcio, ũkarigwo atĩrĩrĩ, hingo ĩrĩa tũkoragwo tũkĩũria ũhoro wa maũndũ mangĩ ma bata mũno, riboti ya ciana citũ yakinyire kũ, kĩ nginya etagwo igoti-inĩ hakuhĩ mohwo, IG wa bũrũri ohwo agĩtwo ndarĩ aruta statement, no rĩu gaka nĩ ekũhiũha. Ũkauria atĩrĩrĩ, ihenya rĩrĩ rĩa nĩ mũndũ ti Koimbũri na mũraiga atĩ nĩ kwĩnyita nyitĩte moka kũruta statement ya gwĩka atĩa? Statement iria tũkoretwo tũgĩci nĩ nyingĩ kuma kwĩ IG ndaheanaga. Why this one no goka nginya na thigari cihũire na haha thutha ũũ na agathoma statement na ndaihu? I mean, for heaven's sake. Rĩu thirikari nĩ ĩra arm twist honge ciothe iria cingĩtwo independent, na ciothe nĩ geared towards one thing, ũkanatigĩrĩra nĩ makeka ũrĩa makenda gwĩka 2007. No rĩu ũrĩa mekwenda gwĩka, ithuĩ twĩ haha one term. Haya, eke o rĩngĩ gũcokerera atĩ KCB mena multi currency card. Kandi ĩno nahũthĩra hĩndĩ ĩrĩa wĩ nja wa bũrũri wa Kenya nĩgetha ũcenjie mbeca ya Kenya ĩtuĩke mbeca ya kũrĩa ũrĩ. Angĩkorwo ũrĩ America, ĩno noyo kandi ũkũhũthĩra nĩgetha ũgĩcitue dora. Na KCB multi currency card ĩkoragwo na 18 international currencies, mbeca cia mabũrũri 18. Gaka nĩ kaũndũ gegũgũteithia mũno we mũhũri wa biacara. Mathaa maitũ ma baratha nĩ mathira, no wakiri, tondũ cira ũyũ wĩ igoti-inĩ wa IEBC rĩ, Kirigira nĩoigĩte harĩa IEBC ĩbatiĩ gũkorwo ĩgathĩkĩtwo mĩtaratara ĩyo yothe, maũndũ megiĩ reforms ciothe cia gĩthurano. Thaa ici ũguo twĩna IEBC, cira wĩ igoti-inĩ wa mbere ĩrathondekirwo gũcereirwo, rĩu ningĩ cira wĩ igoti-inĩ, tũtiũĩ cira ũcio ũgũgĩthira rĩ anyway, tondũ ndũngĩhota gũgĩ predict. Reke njuge atĩrĩ, bwana Gatonya. Guoya ũyũ twĩ naguo ũcio wa Christmas party, ndũkuona guoya ũrathiĩ ũgĩkuhagĩrĩria every day. Precisely. Na harĩ point ĩngĩ gwetire na nĩ very important point. Issue ĩno, ona ũngĩrora issue ĩno ya gũtrigger IEBC gũset kũhiũhia hiũhia maũndũ ma IEBC rĩ, warehirwo nĩ statement yathondekirwo nĩ jaji wa Supreme Court. Etagwo Lenaora nĩ wa trigger na tũkĩrigwo haya jaji nĩ ekũrũgama kĩng'ang'a-inĩ na akoiga ũguo no werire andũ atĩrĩrĩ nĩ mũramenya gĩthurano kĩna mĩaka ĩrĩ ĩroka na tũtirĩ twathondeka ABC na ABC yathondekwo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩka maũndũ maingĩ mũno nginya njiguaga ona ũndũ ũmwe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũrĩ wa kũnyitithania constituency itũ ya Othaya na ĩngĩ na ya Mũkũrwe cituĩke ĩmwe na tũtigwĩtĩkĩra no rĩrĩ maũndũ macio mothe nĩmo IBC na mĩbango ĩngĩ ĩrĩ ho ĩracererwo nĩ time harĩa mũico-inĩ na nĩkĩo rĩrĩ actually nĩ tweciragia time ĩno ĩradirĩwo ũguo nĩ andũ mena interest nĩgetha harĩa mũico wa ũhoro na twanoiga ũguo baratha-inĩ harĩa mũico wa ũhoro agakorwo nĩ mahenya magakorwo ho ma kũhanyũkania nĩgetha nginya gĩthurano gĩgĩũka kũiywo tũtikamenyaga ũrĩa kĩraiyĩrwo so it is very deliberate nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gakĩhiũhio nginya judiciary yanarũgamia formation ya IBC ĩkahiũhia cira ũcio nĩgetha IBC ĩthondekwo narua. It is it's a very serious issue nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gagĩtĩkwo na seriousness na kau nĩko kagĩrĩirwo gũkorwo kĩringwo gũkerwo atĩ tuga ũguo Gachagua aroiga atĩrĩrĩ mwaga gũthondeka maũndũ maya gũtuĩke harĩa mũico nĩ gĩthurano nĩ mwakĩharagania. Don't joke with the country, don't joke na security ya bũrũri, don't andũ arĩa marũaga hingo ya 1990 I mean 2007 rĩ don't ndũgecirie kũrĩ kũndũ mathire kana makĩhonoka magĩtuĩka nĩ macenjia. It was the same it was the same thing. And harĩ kaũndũ kanini mũno ngũrĩkia kuga just one thing ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ if you look at ũrĩa thirikari ĩrageria gwĩka thaa ici thirikari nĩ ĩramaka na nĩ makĩte mũno. If you look at the desperate measures that we gũkũ Mount Kenya region harambee ici irekwo ĩ they are desperate for one thing. Nyamũ ĩno mwambĩtie ya one term ĩ ĩna problem ĩmwe ĩna litmus test ĩ mbere yayo. IBC ya constitute ĩ nĩ tũgũkorwo na by elections. If government loses in those by election nyamũ ĩno ya one term rĩu nĩ ya gain momentum ũndũ ĩtangĩka atĩa ĩtangĩrũgamĩka. Koguo thirikari ĩyo yenyewe nĩ ĩretigĩra gũthiĩ by elections kũhana ũũ. Na nĩkĩo ndĩreciria atĩrĩrĩ and I have every reason to believe atĩrĩrĩ mara constitute kĩndũ gĩgwĩtwo IBC magacoka makasponsor andũ mathiĩ igoti-inĩ kũrũgamia as a way of buy time makorwo meka atĩa mebanga tondũ nĩ moĩ you know government kũrĩ andũ mamĩkagĩra nginya NIS na andũ angĩ mamĩkagĩra research makerwo mũmenye ũndũ ũmwe by elections iria ciothe cikuo ciathio as it is right now mũkũgwa cio na mwagwa by elections kana mwagwa iria nyingĩ momentum ya atĩ no nginya mumĩrio ĩ nĩ eka atĩa nĩ anyita. Ririkana rĩrĩ by election ya Juja ũrĩa ekire, ririkana by election ya Kiambu ũrĩa ekire, hingo ĩrĩa Ruto ahotire gwĩkũ win by elections icio hau nĩho momentum yake yanyitire kweheria thirikari ĩno. Rĩu nĩwe wĩ on the receiving end, nĩwe wĩ mwena ũyũ ũngĩ. Rĩu koguo rĩu no nginya matũmĩre direct tactic ya kũhĩtũkia IBC nĩgetha marore kana nĩmegũkorwo meka maũndũ within ona areas iria by elections ici igũkorwo. No ndĩmere atĩrĩrĩ ng'ũ haya ke tũkinyie hau mathaa maitũ nĩ mathira wakiri no point ĩmwe ngugaga atĩ nĩndatũmĩtwo nĩ mũhecimwa wĩtagwo Biũ Biũ nĩ mũrata wanyu haha nĩ MC haha aranjĩrire atĩ mũtitũ ũyũ wa Karura rĩ ũthondekagwo nĩ community resources iria ciũkaga to the community. Thirikari nĩ ĩrageria kwehereria mbeca icio harĩ community nĩgetha mehererie mbeca icio cicoke thirikari-inĩ na mũtitũ no kũgwo project ciao ciothe no kũgwo ikũgwo. Aranjĩrire atĩ nĩ manegenete mũno nĩ mekuga mbu na biũ biũ nĩ egũkorwo agĩte mbu ĩrĩa nene mũno. Koguo biũ nĩ biũ nĩ ekuga mbu gĩa biũ gĩa biũ biũ. No rĩu Gatonye baratha nĩ yakinya mũico Gatonye no rũhonge rwa judiciary nĩ rũtũteithĩrĩrie kũharakisha cira wothe wĩgiĩ IBC. Very good. Tũgũkinyia baratha hau mũhecimiwa no wagweta atĩ Koimbũri mena gĩthurano gĩa kũrĩa Kĩamba nĩo macetire UDA nĩgetha ĩkorwo ĩhana ũguo na irony nĩ atĩ Koimbũri ũcio wagĩthondekire maũndũ no ũraimbũranio mũthĩ aroimbũra ndeto ĩngĩ twainũka ithuĩ otindie thayũ.